Tukamwaithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tagwo Michael Njenga gwitu mwe mutu manjitaga Njenga wa Mbui. O muthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa rũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora ũtongoria na ũteti na ũkũria wa matũra. Hau ha rĩrĩa tũkwaria wa matũra nĩ hau we wĩikaga na ũrĩa mwanake o mũthenya rũcinĩ o rũcinĩ nĩ MC wanyu. Tũrĩkoraga tũkĩrora ũhoro wa ũkũria wa matũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Koine Francis kuma kũrĩa Kiambu. Karibu sana. Asante sana, Mike. Geithia eroreri, tũtiriganĩte. Tũtiriganĩte, tũtiriganĩte mwaka wathira. Nyambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau agĩtũkinyĩtie, tũgakorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũno makĩria tũgakorwo atĩ bũrũri witũ ũkĩrĩ ona thayũ. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo nĩ wanyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Tũhote kwandandũra maũndũ ma Kiambu na njĩtĩkĩre nginyie ngeithi ciakwa gwĩ bamĩrĩ yakwa na andũ arĩa magĩthurire kũrĩa Kiambu taũni. Ĩĩ, karibu sana Kiambu taũni. No mũratirithio wega? Kiambu taũni no tũrathiĩ wega. Ngwĩciria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũgweta maũndũ mangĩmakia ngoro yaku marĩa tũkoretwo ithuĩ tũgĩka thutha wa mĩaka 2 kuma twaingĩrire gĩtĩ-inĩ, na tũtitigĩte gwĩka, no tũgũthiĩ na mbere gwĩka nĩguo tũhote gũtungata mũingĩ ũcio ũkoragwo tũkoragwo tũkuhĩrĩirie mũno makĩria ithuĩ MCAs arĩa, Mike, tũtakoragwo na kĩgĩna, tũkoragwo tũrutithanie wĩra na CEO witũ na nĩwe governor. Governor amũtwara atĩa kũrĩa wa matangiri icio nĩ ũgũtũhe nĩ ũtwĩra no mũrata witũ wa Kĩmũrĩ gũkũ mũno. Thank you mũno. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Caroline wa Kaimbi, nĩ MCA kũrĩa Karumande. Karibu sana. Nĩ wega mũno. Rĩa mũico ndakuonire TV nĩ ũrakarĩte mũno nĩ andũ mendaga kũimbithia arĩa angĩ thayũ kũrĩa kwanyu. Karibu, geithia roreri rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega mũno na njokie ngatho nĩ kũbewa kanya ga gũka gũkũ kwa Inoro na nĩgetha twaranirie na andũ aitũ na tũmamenyithie ũrĩa bũrũri ũregariũra, nĩ tondũ nĩ ithuĩ makĩbete wĩigĩrĩrĩki wa kũmonera maũndũ na kũmawakilisha. Njuge nĩ ndacokia ngatho. Last time nĩ ndokĩte ngĩgĩa gathĩna kanini bara, ũkĩnyitwo nĩ no gathĩna ka ũmũthĩ bara. Mwathani akĩndeithia nĩ ndakinya. Na koguo nĩ wakinya wega. Tũkwaranĩria na nĩ ngũkĩmenyithania marĩa mothe twĩkĩte kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga, na nĩ ma nĩ wauga nĩ wanyonete hiũkĩirwo mũno. Mũno. Nĩ tũkwaria icio. Mbere ngeithia andũ akwa kũrĩa Mageni. Mũciĩ arĩa ndigire tondũ nyumire Kĩrĩnyaga. Ngeithie mũthuri wakwa metanaga wa Kaĩmbĩ. Kaĩmbĩ nĩ mũthuri wakwa, koguo makanjĩtania nake. Oh, very ngeithie nice. Mũthuri ũcio wakwa ti Kaĩmbĩ, ciana ciakwa ciothe amwe me gũkũ Nairobi, Felix, Jacqueline, Ian, Wambu and ni wengi. Nĩ rũrĩrĩ. Brian, ni wengi sana. Niko na family kubwa. Asante. Na gacucu tũcũcũ twakwa twĩrĩ onatuo ndĩtũgeithie, arabu ngeithie arĩa ndigĩire itinga magĩthondekera bara tondũ niĩ gwakwa thondekagĩrwo ndĩ kũu na rĩrĩa itarĩ kuo ngagĩtigĩra jeci yakwa. Ũkanengera. Ngeithie Irũngũ na Bati marokũrĩa gacama na nĩkuo marathondeka bara ũmũthĩ. Na ngĩgeithia arĩa tũriganĩtie nao biathara-inĩ, Karo wa Mpesa, Karĩmi wa Mpesa, acio othe mageithĩke. Maranjĩrie ndaga kũmageithia ndigacoke mbĩci ĩyo itũ. Mageithĩke. Na nĩ marakũgeithirie, nĩ mafans maku. Asanti, Na mafans asanti. ma Inoro na Asanti. eroreri othe nĩ ndamageithia. Nĩ ngenaga mũno Kĩrĩnyaga, ndĩ mũki mũno harĩa Kagio. Ĩĩ, hau ũguo ũthiĩte ũguo kwa Mr. Githae Ya. Harĩa Ya. ha njerũ ũthiĩte ũguo rĩ. Ndio. Ndĩ mũki mũno kũu kwa GM witũ. Ũngĩgagĩũka nĩ ũkũnjetha tondũ nĩ ni nyina wao kũu Kĩrĩnyaga, nĩ ni mũtumia ũrĩa wiki mũthure MCA Na nĩho Kĩrĩnyaga. ngwendaga gũka tondũ wa rĩrĩ, kaingĩ kaingĩ andũ rĩrĩa tuona mũtumia oka MCA mũno makĩria, ithuothe twanjagia gwĩciria ũyũ no agũthukio, ũyũ nĩ nominated, ũyũ nĩ nominated ũkĩrũgama. Mwarĩ igana wadi yanyu? Twarĩ 15. Andũ ũmwe ũmwe 15? Arũme 14. We nowe tu mũtumia warũgamire? Yes. Ta tũhe kathabarĩ kau. Arĩa angĩ marũgamĩte maumĩire nomination, so finally nilibaki na wanaume 15 na mimi peke yangu. Finally. Yes. Karugendo kau kahana atĩa? Karugendo kau gakoragwo ge karitu, na especially goka mwena wa atumia na ite, nĩ tondũ gwĩ challenges nyingĩ mũno cicemanagia na atumia arĩa maretia ite. One, ndũngĩbota kũthiũrũrũka ũtukũ, arũme magĩthiũrũrũka kwĩna nduma, wĩ mũciĩ ũkĩrugĩra twana, wĩna family ĩkũrorete igũrũ, koguo gakoragwo karũgendo karitũ. Obo resources, ũmenye atumia matirĩ indo ciao, koguo rĩu ta ningĩrũgama nĩ kũgarũkĩra kaĩmbĩ wakwa, mbe kĩndũ mani twethe gĩtĩ gĩkĩ, na koguo nĩ karũgendo gakoragwo karitũ. Na so far ni njugaga nkoragwo ndĩ product ya affirmative action, tondũ ndanominatirwo rita rĩa mbere nĩ Honorable Martha Karua. She's my mentor. That was in 2007 ngĩnominatwo councillor na kĩama kĩa NARC Kenya. 2017 ngĩnominatwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Ala. Koguo ndĩracabu term ya gatatũ rĩu ndĩ mũthure, tondũ maita macio merĩ ndarũgamaga ngagwa, no rĩu nga support kĩama ngapewa nomination. Koguo ikoretwo ĩ karũgendo karitũ karitũ karitũ. Andũ akwa nĩ moĩ ndauga ũguo, gakoretwo ge karũgendo karitũ, no finally andũ akwa makiuga rĩu tũtũraga nake gũkũ, na actually kũu thurĩtwo Karumandĩ kambikĩte kũu ninjiarĩtwo Baragwi. Ala. No rĩu ndathi kũu magĩkĩnjĩtĩkĩra na makĩona ũrĩa tũgĩikaranĩtie. Koguo karĩ karũgendo karitũ na gũkinya aba tũkinyĩte. Harĩ mũtumia ũrakwĩrorera, probably onake ũreĩra no nginagia nĩ ndĩrona mathĩna marĩa me gwitũ na ngona no hote kũingĩra ithenya-inĩ rĩrĩ, ta mũhe kiugo kĩa mwĩhoko kana maũndũ marĩa wonete. No igua we ũkanominatwo maita merĩ, wa mbere councillor, wa kerĩ ũyũ MCA rĩu, na rĩu wa gatatũ rĩu nĩ gũthurwo. Ta geria kwaria na mũirĩtu ũcio na mũtumia ũcio ũreciria atĩ no ingĩre ithenya-inĩ fulani. No nyende kwĩra mũtumia kana mũirĩtu ũraĩndorera kĩroko kĩega atĩ kwĩna mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ũyũ kũrĩ atumia. Atumia matikeire, tondũ kĩrĩa kĩretaga thĩna nĩ andũ gũkua ngoro na kwĩira, tondũ ndarũgamire 2013 ngĩgwa, ngĩrũgama 2017 ngĩgwa, na bado ndĩrarũgama 2022 ndĩratobora. Koguo kĩrĩa kĩ discourageaga atumia rĩngĩ aingĩra wageria vanini, ona kinya kĩbikoni waingĩra wona tũmathĩna tũnini ũkona no weberere. Rĩu aba atumia gũtĩna kweberera, nĩ ũtuĩke consistent, ũtuĩke persistent, ona kwathũka ũkathũkania naku, tondũ gũtĩ wĩra wĩrĩtwo atĩ ũyũ nĩ wa arume kana ũyũ nĩ wa atumia. Na ndĩmeraga matigekarage mũciĩ atĩ meterere gũkanominĩtwo kana gũgetĩrwo wĩra kana gũgetĩrwo any favors. Ĩikie kĩbaro kĩu, ndarĩ na arume 15. Ingĩra ho. Na ndamatigire o kũu na ngĩgĩkarĩra. Koguo nĩ possible tondũ ndĩkuo, na koguo atumia matikeire kaũndũ karĩa watua gwĩka. Kwĩragwo what a man can do na nĩ mũthũngũ atĩ mũtumia no eke better. Koguo ndĩmeraga angĩkorwo nĩ ũrona kaũndũ gaka nĩ karekwa na ũrĩa areka nĩ mũndũ ti macini, geria na ndũgakue ngoro na wĩiyũrie na kwarũra ndũkore na wamakua na mbara yaingĩva. Andũ akwa Karumandĩ nĩ moĩ karĩa ndakĩvĩtũkĩre, no finally no ndekarĩre gĩtĩ ona mbara yarũra, tondũ ni ndĩmeraga gũtakĩ mũndũ ũmbĩtwo na cuma, ona mũndũ mũrũme no ndoro ni ona ni no ndoro. Koguo ũrĩa mangĩka no tũbote gwĩka ona ithuĩ. Na nĩ ngenaga mũno nĩ arũme ma Karumandĩ, na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno ma wondi yakwa, tondũ actually ndatirĩrĩrwe nĩ arũme 100%. Manjĩraga kinya ũtukũ nĩ tũgũkũthiĩra kũu ũtangĩkinya. Kũu ũtangĩkinya nĩ nĩ tũgũthiĩ. Tũgũkũthiĩra. Kĩrĩa kĩrabatarania ũgĩe gĩtĩo na andũ othe na atumia. Gũ kĩndũ kĩngĩ gĩtũgwithagia, wabewa kanya ga gũtungata kana wabewa kanya anywhere, ũkona rĩu ningĩ ta wakĩneneva gũkĩra arĩa makũbere. Koguo kwanza arũme mangĩthoma nĩ ũramanyarara rĩu, athũkĩria we, thũkĩria we na wathũkĩria arĩa me thutha waku. Koguo niĩ nĩ njĩraga atumia ona wagĩa cheo ĩrĩkũ, ũririkane wĩ mũtumia. Ta rĩu gwakwa ndĩmeraga ndĩ mũtumia wa kaĩmbĩ, koguo mathaa ma mbunge mathira nyinũke ngatungate mũthuri. Na athuri mona nĩ ndĩratungata mũthuri wakwa wega, ta rĩu akoretwo e mũrwaru for so long, na athuri kinya arĩa tũrigainie nĩ moĩ atĩ ndiumaga bau ndĩtatigĩte sawa. Koguo mona ũguo makona kweria atumia no tũmabe na mekare wega, tondũ tene kuonekaga atĩ mũtumia abewa vinya nĩ ekũbinyĩrĩria athuri, nĩ ekũbinyĩrĩria family yake kana nĩ ekũgĩa mĩtugo mĩũru. Njĩraga andũ mũndũ wa kũgĩa mĩtugo mĩũru angĩmĩgĩa kinya emũbunjie kanitha. Koguo gũtirĩ wĩra ũngĩtua ũngĩtũma mũndũ agĩe mĩtugo mĩũru. No tũbuana ta atumia, na especially ithuĩ twĩ itĩ-inĩ, nĩ wega gũtuĩka mentors marĩa me thutha witũ, ke tũmonie njĩra njega, tũmonie mĩikarĩre mĩega ya ũtumia ona kinya rĩrĩa twĩ itĩ-inĩ, nĩgetha ona ciana citũ nacio ciĩrirĩrie gũka bau tũkinyĩte. Yes. Mwĩna wondi cigana kũrĩa kwanyu? Kĩrĩnyaga tũkoragwo na wondi 20. He wodi he gwĩtwo atĩa, he mũirĩtu wetagwo Jennifer. Jennifer rĩ wondi etagwo Ngariama. Ngariama. Yes. Atũire atĩa Jennifer? Jennifer Tũtimwĩrĩgĩte. atũire okuo, nĩ tuonanaga, nĩ tũcemanagia tũka exchange notes. Ĩ, atũire okuo na arĩ o sawa. Aha, ũmũgeithĩrie mũno mũno mũno, ageithĩke Nĩngũmũgeithia. harĩa hothe arĩ. Nĩngũmũgeithia. No kĩũria kĩnene nĩ atĩ we nowe mũtumia thĩinĩ wa Wa wondi icio wa wondi 20. icio ciothe? Yes. Koguo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, tiga we na wa igũrũ, aya angĩ othe nĩ arũme? Na women rep. Na rĩu women rep Yes. wanyu? Acio angĩ othe nĩ arũme. Gaceri tũtindaga nake haha. Haya, santi. Nĩ tũkũingĩra rĩu ũhoro wa gwaku kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karumandi, no mũthuri ti Francis, ke tũingĩre rĩu kũrĩa Kiambu. Yes. Kiambu nakuo, kũu nĩkuo ũhoro wothe ũkoragwo. Nĩkuo kĩambo, nĩkĩo ĩtagwo kĩondo kĩambagĩrwo. Kũu nĩkuo kĩondo kĩambagĩrwo. Ĩĩ. Tũtiĩrĩganĩte na mũndũ gwĩtwo mheshimiwa wa Matangi. Ta twe cia gwaku nakuo kũhana atĩa? Kiambu ĩhana atĩa? Twambie tuge nĩ thengiũ mũno o rĩngĩ. Kĩndũ kĩa mbere, ona tũtanagweta ũrĩa Kĩambu gũgĩikarĩte, nĩ wega tũtũme ndũmĩrĩri itũ kũrĩ andũ akwa maratuĩkire a kũhĩrĩrwo Oh, pole. nĩ mwaki na indo ciao cia mamirioni ma mbeca. Nĩ andũ marutaga wĩra kana makoragwo mendagia indo itiganĩte. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ indo icio ciothe ciathirire na hatirĩ kĩndũ twahotire gũkĩoya. Pole sana. Twĩcokeria Ngai ngatho, na mũno makĩria ngĩcokeria His Excellency the Governor ngatho mũno, tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ etĩkĩrĩte gũcemania na andũ acio tuone ũrĩa tũngĩhota kũmanyitĩrĩra. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, Mike, na njĩra nene mũno mũno makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ na indo cia mamirioni ma mbeca na ti mũndũ ũmwe kana erĩ mahĩrĩirwo, mũndũ ũcio angĩkeribariba ahote gũkĩra, nĩ nditi nene. Tũgĩcokeria Ngai ngatho atĩ tondũ nĩ biacara ti mũciĩ wa mũndũ, atĩ gũtikĩrĩ tũtiagĩire na casualties, kana andũ makĩire kana makĩgĩa na ngurario. Koguo no indo ciagĩthire, na Ngai nĩwe ũheanaga indo, na nĩ tũragĩbanga mũbango ũcio na gavana, na no tũragĩta atongoria aitũ othe a Kiambu county, magĩtĩkĩra gũka mũthenya wa Friday, tũke tũnyitĩrĩre andũ acio, tuone ũrĩa tũngĩhota kũmateithĩrĩria magĩũkĩre. Kiambu, Mike, o ta ũrĩa ndakiuga, nĩkuo ciaca ihũragĩrwo. Na nĩkuo nĩkuo atongoria me gatũ, kwanagĩa president erĩ kuma mũthee Jomo Kenyatta, na tũgagĩũka Uhuru wa Kenyatta. Koguo nĩ kaunti igweta rĩayo bũrũri mũgima. Nĩ kaunti ĩna ũtonga mũingĩ mũno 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 makĩria ũngĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũgĩcokagia Ngai ngatho tondũ atongoria aingĩ twanamaigua me gatũ, kana anonjorithia ingĩ me gatũ, maumĩte gũkũ gwitũ Kiambu. Kiambu nĩ tũragĩtwarithia maũndũ na njĩra nene, Mike. Na njuge mwaka ĩrĩ mĩhũtũku ngĩringithania na mĩaka ĩngĩ twanakorwo devolution kuma 2013, tũkoretwo twĩna gavana erĩ. Wa mbere nĩ CS Gabogo, nake ũcio ũngĩ nĩ Waititũ versus Nyoro, arĩa magĩthire nuthu nuthu. Na ũngĩrora maũndũ marĩa twĩkĩte kwa mĩaka ĩrĩ, nĩ maũndũ magegetie andũ aingĩ mũno mũno makĩria, maũndũ matarĩ monekana. Andũ marigagwo kũrĩa mbeca ikoragwo na kũrĩa igĩthiaga, na ũgagĩkorwo kinya we mwenyewe nĩ ũrahota kumĩra ground a ũguo na ũgaikara na andũ aku, tondũ wĩna maũndũ ũngĩhota gũkĩgweta na njĩra nene mũno, ona ũtakũgweta maronekana na maitho. Njuge tũkwambĩrĩria rĩngĩ ndihana tũgĩkĩambia tondũ nĩ maingĩ. Nyambie njokerie Ngai ngatho, tondũ kuma twaingĩrire Kiambu, ũngĩrora thibitarĩ itũ ya Kiambu, it's a level 5 hospital. Nĩ thibitarĩ rĩu thaa ici ĩrakorwo nĩ ĩrahota kũrigita andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtiagaga challenges, tondũ nĩ ũgĩkĩũĩ rĩmwe na challenges iria rĩmwe tũgĩaga, Mike, nĩ gũkorwo thirikari nene ĩngĩgatũrekereria mbeca, na nĩ mbeca iria nyingĩ tuoyaga kana mbeca iria ingĩ tũkoragwo twetereire, cikorwo cikiuma thirikari nene. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca icio gũkinya atĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ mũtirĩ mũranengerwo mbeca, ũngĩcokia mĩeri ĩrĩ, thaa ici twĩ February, ũiguaga atĩ thaa ici tũranengerwo mbeca cia December, exchequer itũ, rĩu mbeca iria tũkoragwo tũgĩeterera thirikari nene, wĩyũrie January na February tũrasurvive atĩa? Koguo hau nĩ tũkoragwo na challenges, na nĩ wega tũkeraga andũ harĩa rĩmwe thĩna mũnene ũkagĩra counties, tondũ tũngĩneagwo mbeca icio mweri o mweri o mweri hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, mathĩna mamwe tũtingĩkorwo twĩnamo. Twĩna macini tũraheirwo cia endoscopy. Ĩyo nĩ macini maingĩ ĩkĩragwo thĩinĩ waku nĩ ndagĩtarĩ, ĩgathiĩ ĩkarora ciĩga ciaku na kũu thĩinĩ ũrĩa ũhwana, ĩkorwo he kaũndũ karenda gũkĩrorwo, na nĩ karĩ gabaibũ kanene mũno, na tũmwe twao nĩ tũkoragwo na nginya na gakamera, nĩ kũhota kinya kuoya video thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ hote kuona thĩna waku mwĩrĩ na kũu thĩinĩ, kũrĩa ritho rĩaku rĩa kawaida rĩrĩa Ngai akũheire rĩtangĩhota gũtũrĩkanĩria gĩthũri gĩaku ũguo thĩinĩ kana ona nda yaku thĩinĩ, wone thĩna waku harĩa ũrĩ. Na no wamũhe macini ici? Macini ici tũraheire tũrahe nĩ Nĩ county government itũ ya Kiambu. Nĩkĩo rĩu atĩ nĩ macini tũgũrĩte nĩ makĩria ya ciringi milioni 500, over 500 million, macini iheanĩtwo thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte. Endoscopy, twĩna modern x-rays machine iraheanwo thibitarĩ kũringana na ibatara rĩayo, kũrĩ na level ĩrĩa ĩkĩhwana na kiwango kĩrĩa gĩkĩrĩ. Tũgakorwo nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana macini ici kinya thibitarĩ iria ithĩ mũno, kinya ithimi ici nini wa gũkorwo ũgĩkĩrwo dispensary-inĩ kana level 2 citũ, tũgakorwo nĩ tũrakĩmahe macini icio. Rĩu Kiambu harĩa tũrĩ, Mike, tũrorete kũhingũra unit itũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya cukari. Nĩ wakĩmenya lifestyle itũ nĩ yacenjirie mũno na andũ nĩ magwati, nĩ maranyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũngĩrora mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cancers, macio nĩmo mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩrathĩnia andũ mũno mũno makĩria. Na thibitarĩ yakwa ya Kiambu nĩyo ĩrĩrigitaga mĩrimũ ya cukari. Twathiĩ Thika nĩ mahetwo marigite mĩrimũ ya cancers. Na njĩre andũ nĩ tũkoragwo kinya ICU, Mike, na nĩ wega rĩmwe tũgakoragwo andũ makĩraga andũ hĩndĩ andũ a gũthiĩ thibitarĩ private, ũthiĩ ũkarĩhagio mamirioni ma mbeca kana mwendagie indo cianyu, na hĩndĩ ĩyo mwĩna thibitarĩ ya ICU. Ũmenye thibitarĩ nyingĩ cia thirikari cikoragwo na arigitani arĩa mena ikĩro iria ciagĩrĩire biũ. Ino ti andũ a gũthiĩ atĩ gwĩcirĩria atĩ mũndũ athire na hau ũguo na hau ũguo. Nĩ andũ makoragwo magereirio gĩthomo kĩa igũrũ mũno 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 makĩria na magatuĩka nĩ maabsorbwo nĩ thibitarĩ citũ. Koguo tũngĩhota kũhũthĩra ndagĩtarĩ icio tũkoragwo nacio na macini iria twĩ nacio, rĩu ndakwĩra twĩna over 20 capacity ICU, no andũ rĩngĩ matikoragwo magĩkĩmenya. Nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ andũ erĩ kana atatũ me kũu na andũ nĩ marathĩnĩka rĩngĩ thibitarĩ-inĩ cia private, no ũkora ndagĩtarĩ ũyũ wĩ gũkũ thirikari-inĩ ũngĩmaka mũno ũkore nĩwe ũragũthondeka thibitarĩ-inĩ ĩngĩ private. Koguo rekei tuoyage chances iria twĩ nacio na kũhũthagĩra facility iria twĩ nacio na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Na wona tweka ũguo, ngwĩciria andũ aitũ nĩ makwambia kuona matunda ma wĩra ũrĩa tũrakĩruta. Mike, nĩ maũndũ maingĩ tũngĩthiĩ tũkĩanaraizaga tondũ mahinda tũkĩrĩ o namo. Ĩyo mũhoro wĩgiĩ thibitarĩ, ndawa ciĩkuo rĩu, Mike. Mũndũ ndagakwĩra atĩ gũtikoragwo ndawa Kiambu na ingĩkĩndirĩ, tondũ nĩ tũkĩraga andũ kũngĩgĩkĩndirĩ nĩ tũkoragwo na ũndũ tũngĩmenya thibitarĩ fulani, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩ andũ ma purchase ndawa nyingĩ thibitarĩ yao, no ndawa icio itirahũthĩka na rĩti nene. Rĩu nĩ tũkoragwo na communication system ĩkĩrirwo njega mũno, tũngĩmenya Ngeca Tigoni kwĩna ndawa na rĩti ya ndawa icio ũrĩa irahũthĩka ĩ thĩ mũno, nĩ tũhotaga gũtũma ngari igĩre ndawa icio Tigoni tondũ cirĩ o county, icokio thibitarĩ ĩrĩa ĩna ndawa nini. Na nĩ twahakikishaga kwa ndagĩka ĩno ndawa igĩkinya 40% tũkorwo twambĩtie gũ procure ndawa ingĩ, nĩ ũndũ wa tũtikanagĩkorerwo nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma andũ mambie gũgĩtũhũra maugage atĩ gũtikĩrĩ ndawa thibitarĩ-inĩ citũ. Yes. Wanjĩrĩria na Kiambu at large, nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo tiga rĩu Kiambu ĩ yothe, nĩ tũrĩcoka rĩu tũingĩre gwaku. Yes, ona ndagweta Kiambu thibitarĩ tu, ona ndinagweta kũndũ kũngĩ. Thibitarĩ nene ya Kiambu ĩ gwakwa. Ĩ, ndinauga Kiambu ĩ county, atĩ the major hospital, thibitarĩ ĩrĩa yoĩkaine nĩ yarĩ ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri after thibitarĩ itũ ya St George's ĩno ĩ Kenyatta. Thibitarĩ ĩrĩa yarĩ igweta bũrũri mũgima kona ciothe ciarũma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, thibitarĩ ya kerĩ yarĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩ wadi-inĩ yakwa ya township. Kũringana na ũthuthuria wa Infotrack, Kiambu ĩra, Kimani wa Matangi ararĩ namba 10, ararĩ top 10 thĩinĩ wa magavana marĩa marerĩkana marutĩte wĩra mũno, gavana Kimani wa Matangi, na 53%. Nĩ tũkũingĩra ona nĩ atĩa maũndũ marĩa marekwo ECDs na kũrĩa kũngĩ. Kwanyu mũrarĩ namba cigana? Muonete haha no o tũgĩthiaga ta tũhe cia kwanyu nakuo kũhana atĩa ona tũtarĩ tũraingĩra gwaku? Reke njuge Kirinyaga nĩ tũthiĩte wega. I can comfortably say that, onakorwo nĩ gũkoretwo na siasa nyingĩ mũno cia haro. O rũcinĩ gwakĩa ũkaigua mũndũ wokĩra auga ngavana ndareka, o rũcinĩ gwakĩa ũkaigua mũndũ wokĩra kaunti ndĩraruta wĩra, o rũcinĩ gwakĩa MCA matiraruta wĩra, no nĩ tũrutĩte wĩra. I can comfortably confirm that. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: Her Excellency Governor Anne Mumbi wa Igũrũ, na nĩndamũgeithia, nĩoĩ ndĩ gũkũ. Ageithĩke mũno. Akĩingĩra Kĩrũgũya yarĩ level 4 hospital. Ũmũthĩ akĩte a complex facility, thibitarĩ nene, na kwĩ hĩndĩ kũreragwo atĩ gũtirĩ services, sijui hakuna ICU, sijui hakuna nini. Na nĩkĩo ndauga Kĩrĩnyaga ngorwo gwĩ kĩndũ gĩtũraga gĩtherũkaga kũu nĩ siasa cia haro. Ndiũĩ no waugire ũtarute haro na ũtathũkie rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩgĩtuĩka mũtongoria, but it's very unfortunate. Na nikio uranyonaga mbunge muthenya ungi ngiuga uyu urakarite muno ati ndungitikiria mbara tondu ndakwira ndaumire o kansura na gukinya banginyite ngoretwe ndi thiini wa gatagati ga siasa cia Kirinyaga. Maybe ona ingi aria mararia thaa ici matukoretwe siasa-ini cia Kirinyaga. Toni ndari siasa-ini since 1988 riria andu mathuranaga na mirorongo. Koguo ona riria kwari na mbara iria ciari cia njono na njiru ndari uguo twari kanumoto. Na koguo nikio ndirameraga ndikumetikiria marue Kirinyaga tondu guti bindi mbara inukagia. Na mbara yothe ni koragwo na casualties. Mwambia mbara mwarugamia wira na casualties in most cases atongoria riria marua icokagirira kwi Wanjiku tondu taru last regime for example ni twa impeachete governor. Ni ndari mbunge na ndari party ya kumu impeach. Na riu thaici ndirathurirwe niguo ndiramenyire vinya uria ukoragwo na MCA kana mutongoria wothe muthure ni andu. Hindi yo twa impeachanaga tukinaga same chorus ni kuru ni kuru no nginya twingatane tondu ta riu ingirugama Kirinyaga njuge ni kuru andu ni mekunjitikia tondu ndina wondi ndirawakilisha na ndi thiini wa thirikari. Koguo ndingirugama njuge gavana ni muru andu ni mekunjitikia ona matekumenya ni muru kana ti muru. Na koguo ni njuragia atongoria ma Kirinyaga twitikire tuve andu aitu the correct direction. Akorwo ni kuru tukauga ni kuru tondu ni ndi mundu umwe teguoya na ni andu akwa mekuthura gatagati ka andu aingi. Ni ndi guoya baria bate bega njugaga ti bega baria bega ta riu ndio impeachment ndari thiini ndari wayo ukiuga athie ii ni ngiuga athie hindi niki niki muonete ekaga uru atareka riu ndambiriria na kuga atiriri MCA muthure ena vinya muno thiini wa mbunge tondu ndingiaria na aria nominated thaa ici ndimere wira ndurarutwo githe matiwe ni ndi riko na ni ndi steering-ini ya wira koguo ndingimera githe matigwitikia windio ndari nominated ukirwo ni mundu muthure ni twagitongorua ni aria athure na matwira wira ndurarutika to nginya tugisupport na nio makina wondi twakiuga wira twiritwo wondi ndurarutika ukwinuka kuvoa-ini ukere andu aku uria muthure wa augire wira ndurarutika we nawe urauga ni urarutika na ndwi muthure kundu si githe ndukuona riu gukorwo tutareciria. Koguo ni ndirenda kuria aria othe athure na aria twinao Kirinyaga na especially thaa ici ngigicoka kuingirira maendeleo ma Kirinyaga no nyende kuria atongoria othe aria twinao Kirinyaga baria othe twi thaa ici ta riu ni ndi MCA ngu ndingiuria riu MP ki tiga no ndimwirire baria ino ti njega MP ukothondeke ngumugiriria ngimucambagia ngimurumaga ngimuria ki itegugituika MP thaa ici ndi MCA nake akorwo ni MP ekuria women rep ki kana ekuria senator ki si uko na position yako uikare hari uri mundu aikare baria ari no rutithie position yo yaku wira uteithie andu tono wangokiraga kwina kiroko mutongoria uti mwega mutongoria uti mwega ndainukia kikarumandi at the end of the day. Koguo takora no turisoni na muthemba ucio Kirinyaga twi mbere muno na twi na mutumia wi akiri cia wira muno. Gavana ucio witu ni mutumia very sharp ki wira na mibango ya wira. No kumwe ni kugiaga failures tondu we ni akibangire ta riu ni akathibitari teo nene ugu ni andika mandagitari kungituika kwi ndagitari wariirie murwaru urue gavana arokirira ku ni aigire mundu wa kumenyerera utheru wa thibitari iyo angibitie githete ni ta MCA wa area iyo kuu facility yakwa ta riu ni arokire gwakwa wondi aratubingurira kathibitari kathibitari kau kangituika gatirathondeka no ii njage kumumenyithia gatirathondeka no ii kai gavana egwikorwo mathibitari-ini maitu. Ithuĩ ni ithuĩ tubatie kumwira bati bega bara bate bega no kwathi social media kuga guti undu areka guti undu areka we ureka atia na wina oversight role. Koguo in short ndirenda kuga atiriri ni ndi ngiuga ati Kirinyaga wira ndurutitwo na Kirinyaga ni gicenjetie in the 7.5 years riria Anne Mumbi wa Iguru e governor Kirinyaga ni gicenjetie onawe ndi na maumuira ati wakinya Kagio ndoro uria wakoraga ndumikoraga umuthi andu tuikurukagira hau. Thank you. Umuthi ni ukoraga ndoro kuu kire kamburo kwothe parking ni kwega thoko twiyakire thoko almost in every ward na iria ici ni ongoing tondu ta riu thaa ici kwina thoko irathi na mbere kuria Kabare vandu betagwo Mukarara gwitu ward yakwa no thoko ni irakwa Kagio thoko ni classic smart woka gwakwa Karumandi thoko ni classic wathi Baragwe kwina thoko wathi Ngariama kwina thoko koguo guti party ya Kirinyaga itangiuga ni irigua attach ya leadership ya governor witu. Na nikio ndirauga twatua kwira andu ke tumerage uboro wa ma ona ndirameraga muthenya ungi ngamera atiriri turarugama tukaya kuya chorus shane njuru Na tugakwira andu aitu rwimbo caceci cocu ati SHA ni njuru biu. No kwina kundu turathi ugakora murwaru euma murwaru biro yuma 700,000 ni aribirwo kanyamu kanini. Riu ndirauga ati ndirametheria kana ngauga ni njega muno tondu kiri ona mathina ona deputy president ndarakiurigire ina toothing problems. Othe marauga ina thina togu marauga ina thina. No ndirera andu aitu atiriri iyandikithie tondu thina uria munene muno horoka wakinya thibitari ukithi kwandikirwa uramba kwirwo thi ukeyandikithie. Koguo bandu bagwetererwo rware uthi thibitari nigetha wirwo thi ukeyandikithie ndwiyandikithie. Na tondu SHA ni giukire na ni tukorire ona twatinda tukiuga ni njuru biu biu na tutikire coka NHIF ino meri ni gikurire tutiyandikithie twikare thiini yagira yagire twi thiini yathuka tumirwirire twi thiini. No riu bandu bo riu ni ngarugama tondu no ndirenda mundu fulani oneke guti undu areka ngauga maundu mothe ni moru. Koguo ni ndirenda kuga Kirinyaga kwina thayu na nikio ndiraugire ndigwitikiria mbara ni tondu ndauga o ringi mbara itinukagia. Na koguo mwena wa health thibitari Kirugwea tondu niyo itu iria nene biũ riu ino ĩratuirwo level 5 njuge services ciku ta riu ira twi mbunge ku mundu umwe araugire thibitari ira iraveana rifaro ugatumwa kundu kungi no ndirauga atiriri ona rifaro i no service ya thibitari. Ona Kenyatta ni mathondekaga mundu na agatumwa India. Koguo kungituika kuna kesi imwe twikire ati naboteka gwikikira Kirugwea i ni wite kuga riu thibitari yothe ni njuru. Mbia ngingira nyumba gwaku ndwi ndungigicina nyumba yothe nigetha mbia ekue ni uthondekaga bau bathuka na ugagiteithia na meciria bekuthondekwo atia tondu ndakugiriria ngwire guti undu ureka na ndirakuve solution ndireciria nawe ni uragituteithia uratumwa andu mathuke mitwe na andu marigwe na kuria merekeire. Na tubwana ta atongoria tubatie kube Wanjiku kirigiriro tubatie kube Wanjiku hope ati ona kwathuka kwina Ngai na no kuriagira na twiku no turamatetera. No gutetera ni njugaga gutetera ti kubura mundu. Gutetera Wanjiku koguo riria ugutetera Wanjiku ti kuga ni kuhura urahura gavana kana uria ungi wamenya thibitari kwina thina ta riu kuratuika gutina facility gutina equipment imwe thibitari na tondu wi in the national government na wikuo nawe na wina giturua Kirinyaga ri to ugitwethere onawe ugituretere no kiri o mutongoria Kirinyaga. I ukiuga gia atiriri aba ndirathire thibitari yo ndirakora gutina macini ya kuthima ya kuthima biopsy na koguo ni nani ta mutongoria wa Kirinyaga i ni ndiraririe nditura turakiumagarite tukathindia ni ndiraboire macini na ni irokire. No riu angikorwo guti undu uragiteithia no kugiriria andu matiraruta wira i ona ndugukiuraga mundu ngoro na ningi bathuka kai wagituika guti undu ona umwe mwega wonekaga wa utongoria witu Kirinyaga tondu especially aria marwaga guti muthenya mariukira wigue mauga at least aba ni bega bara ici na ni John Francis ona no gutwira kuria Kiambu riria inyue mwita MCA mwambikana bara na mundu ugwitwo governor ni haha hotomaga baria babitanaga twambia mbara i reke ngwire ona ungimenya ni uraburwo i ugu concentrate na kwigita kana ugu concentrate na kuruta wira. Ta riu assembly tukibetwe role yaku oversight na ku oversight ndauga ringi ti kurwa ti kuhura mundu ti kuhura mundu. Akorwo wira ndurarutwo i kwina njira iria tubetwe cia gwika oversight. Ona gavana ni acamonagwa ni MCAs through the CCs ito no gavana kina departments. Akorwo ni department ya ngirigaca yoneka ndiraruta wira korwo ni department ya health yoneka ndiraruta wira githe tutire na CC wa health. MCAs ni mabetwe binya wa gwita CC oke mbunge ataririe niki kurathi na mbere niki wira uyu utararutika niki thibitari ina giko niki ndawa ciraretwo muthi rucio tukaigua gutire twina binya wa gwika uguo. Koguo rira mwatuika mutiracamoni the CCs mumurie ciuria mamucokerie wira wanyu no kuga gavana ndararuta wira. That's a failure on our part as MCAs tondu riria tukwaga kuruta roro itu uria kwagirire uroro ta uria umwe no ni wiorotete na ciara nyingi muno tondu niwe utareka uria kwagirire. Mete mage guka mwire gavana tweta macici maku matiroka na ni turenda kumenya 1 2 3 na bau nibo rugendo rwa impeachment rwanjagia ni tweta CC oke ataririe ni aga Nĩ twakietha gavana, nĩ twamwĩra CC maku matiratuteithia, nĩ aga kũrespond. Rĩu nĩ andũ makethaga plan B. No angĩkorwo mũtirĩ mũrakinya ba gũcamoni arĩa mabatiĩ, mũbatiĩ gũkorwo mũkĩ oversight, mũmorie kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa mbunge. Ta gwitũ nĩ tũkoragwo na committee ĩtagwo implementation committee. Committee ya implementation ĩna members mũgwanja na nĩ MCAs. Kamĩtĩ ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩna anja cia project ciothe on the fingertips, because it is the implementation committee nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya status ya implementation ya wĩra wothe wa county. Na nikĩo ĩ kamĩtĩ, na kamĩtĩ ĩkoragwo extension ya mbunge. Koguo ũrĩa kamĩtĩ ĩkuona, mbunge no kĩadoptaga mũkarũmĩrĩra. Koguo angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ĩtimũbete ripoti ya kumwĩra project ciĩkarĩte atĩa, mũtiĩtĩte CC mũkamũria wĩra ũyũ ũraga kũthi wega nĩkĩ, rĩu mbara yanyu na gavana nĩwona ĩgũkosti Wanjikũ, tondũ rĩrĩa mũkwambia kũgucania nĩ ambia kwĩgitĩra, egũ concentrate na inyuĩ. Koguo kũrĩa muma mũbatiĩ kũthi kũruta wĩra na mũndũ nĩ mũndũ, twarie ũhoro wa ma. Thutha wa ũhoro Tondũ wa wothe. rĩrĩ, wamenya nĩ ndĩrakũbũra ĩ, ona ndĩgũkiuga procurement yawo ndigĩkwa yaku ĩkarigia. Ndikĩrĩ mũndũ na ndĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩna Akorwo mahi- nĩ ũkĩnjikarĩre na ũrakĩenda ũgũkĩnyarira ĩ. Wĩna maihui ma- Rĩu andũ mambagia rĩu kũkĩgucania, rĩu twambie kũnyarirana. Koguo rĩu bandũ bakũthirutia twambie kũnyarirana ĩ, nyambie kwĩgita kwĩgitĩra, ũyũ nĩwe ũrambũra mũno ĩ. Na nĩkĩo ndĩraugire mbara kĩrĩ nyagaca, korwo nĩ kwambĩtana iteni wale watu nĩ moke. Nĩ moke tũmorie ciũria ciarema, ke tũmambũre rĩu tũkĩmabũraga, tondũ nĩ tũgeririe njĩra ya kwaranĩria yeka atĩa. Yarema. Ta rũgamo hau koina, ta twĩre atĩrĩrĩ, nakuo Kiambu, tondũ twanona niĩ ndĩ wa Kiambu, gwitũ nĩ Kabete, harĩa handũ hegwĩtwo Mwĩbuto, na twanona mbara rĩrĩa cikwambĩkwo rĩngĩ nĩ tũkũigua na mĩtandao-inĩ, nĩ ũkuona Kiambu gwatuĩka nĩ mũheanire ngũrwe, Kiambu gwatuĩka nĩ kũraheanwo tũcui, Kiambu gwatuĩka tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere na mbere, no hatirĩ handũ tũraigua atĩrĩrĩ, handũ hana gavana nĩ athondekire ECD. Nĩ tũrona ECD ũrĩa irekwo mwena wa Kiambu. Gwakinya nĩ thibitarĩ, nĩ wagĩkorwo ũgĩtũhe ũhoro wa thibitarĩ thamu. Nĩ ndĩrona mũndũ haha ũrauga, "Why is Kiambu Hospital not doing x-rays na scans na scans iria ingĩ?" Wathiĩ Kiambu thibitarĩ ũgatũmwo nja ũkaheo services icio. Hau nĩ gũtwĩra rĩrĩa andũ mekwambĩka mbara atĩ inyuĩ nĩ mwambĩka mbara na executive, haha naho nĩ hahatubaga. Thengiũ mũno we Mike. Twambie twĩyũrie, tũtanagweta na ũhoro wa mbara, twambie twĩyũrie gwakinya county ikoragwo na structures igĩrĩ, nĩ executive na ithuĩ assembly. Assembly. Na assembly ĩkoragwo ĩ independent biũ, nĩyo ĩkagĩra maũndũ kũringana na ũrĩa ũrona kwagĩrĩire. Na mawĩra maitũ maingĩ kwanza nĩ matatũ. Nĩ wega tũkeraga andũ nĩguo nguonia harĩa ũruo wa mbara harĩa ũkagĩra. Mawĩra maitũ makoragwo me matatũ. Ma mbere nĩ kũrũgamĩrĩra andũ akwa na kũmatetera thĩinĩ wa executive ĩyo na thĩinĩ wa mbunge ĩrĩkũ wa mbunge. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marahũtũkio, ũgakorwo atĩ nĩ ũrahota gũtetera andũ aku wega nja ya thĩinĩ wa mbunge, na maũndũ marĩa mekagwo nĩ executive makoragwo maumĩte mbunge thĩinĩ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mawatho marĩa makũhota gũkorwo andũ aitũ nĩ mahota kũruta wĩra na gũtirĩ na andũ marahinyĩrĩrio. Na wa gatatũ nĩ kũrora thirikari ĩyo rĩu wamĩhũtũkĩria maũndũ mayo ũrĩa ĩreka na kĩgĩna kĩrĩa ũramahe. Mike, mbara nĩkĩ? Either mbara ya ngundi kana ya rũrĩmĩ nĩ mbara, na kĩrĩa mũno makĩria wonaga nĩ tuonaga gwĩ counties marũaga kinya na itĩ. Wanona mbara ĩkarũo yagĩa biũ, mbara yagĩa biũ, rĩu ti ĩrĩa ĩragwo atĩ ti mbara. Na kũrĩ arĩa mo matũraga mationaga wega ona munini ũkoragwo ũgĩkĩgĩkĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ magathĩka mbara, na mũno makĩria mwĩ ma MCAs, mũngiuga mũgathĩke mbara kwĩ gavana wanyu, kĩndũ kĩa mbere we ũmenye niĩ Mike, thĩinĩ wa andũ arĩa othe mathuragwo, MCA nĩwe ũtakoragwo na kagĩna ona ciringi ona ĩmwe, atĩ ona hake hangĩgĩa karima atĩ no ahote kũruta tũbeca fulani athiĩ athike karima karĩa ũrĩmbindwo karima kau, tondũ nĩ ũrahũrĩrwo nĩ Wanjikũ waku wa gũthurire. Ũcoke magũrũ-inĩ ma gavana na ndinaguo kamũturĩrie maru, ũthiĩ ũmwĩre niĩ gwakwa ti kwega. Kĩndũ kĩa mbere na nĩ andũ mariganagĩrwo, tondũ monaga tarĩ gavana ũrathiĩ gũturĩria maru gavana. Ingĩmwĩra Kiambu town na nĩyo headquarter yake, ingĩmwĩra ahũnjire tũmĩbutĩrĩre tũrĩa twĩ kũu thĩinĩ wa Kiambu town, ndangĩtũmenya. Mike, twarie ma, no akĩmenye njĩra ĩrĩa main, na ndangĩmenya ũtukũ ũcio ũrĩa gũkĩrire kũhwana. O tigo we ũkuhĩrĩirie andũ, kũngĩgĩa kagwati ũngĩhota gũthiĩ kũmwĩra gavana gwakwa gũtirathekwo, na ũngĩrega kũndeithĩrĩria haha na ihenya, niĩ nĩ gũthira ngũthira ground. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ watua mbara, either ũgĩtue mbara ũkĩrũe mbara. No nawe nĩ ũkera Wanjikũ wa gwaku tondũ scorecard maingĩ ndĩwoka kwĩrwo atĩ ndĩwoka kwambia kwĩrwo atĩ ndanegenaga mũno mbunge igũrũ rĩanyu na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kũrũgamia ũguo na kaũndũ kamwe. Mĩaka 5 ũthurĩtwo, we wathurirwo 5 ũtũre ũrũaga mbara, wathurirwo 5 ũtũre wĩtaga media na gũkũ nja ũcambagia thirikari ũrĩa ũrĩ na wĩna hinya wa gũthiĩ kwa kũrehe thirikari ĩyo thĩinĩ wa mbunge tũmĩ discuss. Koguo njugaga gũtirĩ mbara njega ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ĩ mũthure, no nginya ũrĩmenya implementer wa mbeca iria ciothe wahũtũkia nĩ gavana waku, na no nginya ũmenye thĩinĩ wa department ciaku ciothe iria tũkoragwo nacio nĩ ĩrĩkũ ĩrakũhutia mũno makĩria nĩguo ũhote gũtwarithia maũndũ maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mbara nĩ ĩrĩ ruo he mũndũ mũthure na mũno MCA nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩmwe kĩnene atĩ ndihwana MP wĩna kĩndũ mirioni 200 Mike, atĩ we mbeca ici ti president ũmwĩraga ũrĩa gwĩka nacio, we na fund manager wake na committee yake nĩo madecidaga ũrĩa makũhũthĩra mbeca irĩkũ, mbeca ici. Niĩ nĩguo ndikĩrĩ ona ciringi, koguo niĩ ndĩrambindwo njĩke atĩa, ndĩrambindwo tũthiĩ tũng'ang'ane na ndamaka mũno Mike. Aya nĩ andũ 20, tũrĩ andũ 60 athure. Kiambu. No hiwo tiganu. Aya nĩ andũ 20 athure, tũrĩ andũ 60 athure. Ũcoke ũgĩkĩre gwitũ Ngai nĩ agĩtũteithirie nĩ tũkorwo na andũ 6 athure na ladies. Na twacoka nĩ ũndũ wa gender, watho ũyũ twagĩrĩire wa gender, tũgakĩnominĩtĩrwo andũ angĩ 24 airĩtu kana atumia na arũme erĩ nĩ ũndũ wa arũme erĩ makĩirwo nĩ ũndũ wa mũyuthi na ũmwe nĩ agĩkĩhurũkire arohurũka ũhoro na tũkĩrĩ na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire mwena wa disability. Rĩu kĩkĩingĩre nguonie andũ matiganagĩra Mike, na nĩ hau ũkũgwetaga His Excellency Kimani wa Matangi na nyambie na wadi yakwa. Niĩ nĩ niĩ ndĩna thukuru iria nini mũno ingĩciria nĩ nianga mũndũ ũrĩa wĩna thukuru cia public nini, primary schools nini mũno. Kwĩna mũndũ wĩna makĩria ya thukuru public school wa wadi yake 20 Ĩrĩ. na niĩ ndĩna icio 4 peke yake, na thĩinĩ wa icio ciakwa 4 nĩhotete gũkorwo atĩ niĩ nĩ tũikarĩte thĩ na gavana na yakwa nĩyo yarĩ kĩonereria. In fact yathiĩte mũno tondũ andũ nĩ makararagia ti kĩrathi gĩakwo, mbica cia rorwo magatwĩraga wĩna magĩkĩ nĩ kĩrathi gĩake, you know, gĩakenirie andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Nĩ tũrarie ECDs kana? ECD citũ tondũ thĩinĩ wa katiba itũ ECD na Village Polytechnic TVET icio nĩcio cikoragwo cia under the county government. Thukuru wa primary kuma grade 1 gũthiĩ nginya JSS rĩ, icio nĩ thirikari nene, gũthiĩ thukuru cia secondaries kana high school citũ icio nĩ thirikari nene citũ. Koguo nĩ ciana nini cia natharĩ iria twetaga natharĩ nene natharĩ nini, igĩcoka o ta ũrĩa kanjũra matigire gwĩtwo kanjũra magĩtwo MCA, nao magĩtiga gwĩtwo natharĩ cikĩambia gwĩtwo PP1 PP2, no kũ brand rĩtwa. Nĩ hotete gũkorwo niĩ ndĩmwakĩre irathi 3 igatigana kĩmwe na kĩmwe na kĩngĩ ndĩraheirwo kũrĩa Kiambu prison. Prison nĩ marakoragwo na natharĩ Kiambu prison, na nĩ maracokire December nĩ macarendire kĩrathi kĩu gwĩ county government December ĩno yathira. Koguo niĩ ndĩragire na kĩrathi ingĩ 2 ngũkorwo ngĩng'ang'ana ciakwo, na nĩyo ĩmwe ya prison ĩrĩa ya tũgĩkĩneo nĩ twagĩthondekete ka budget. Ndĩrakĩhoya Ngai tondũ gũtikĩagaga supplementary gatagatĩ-inĩ kau ga supplementary niĩ ngungia wara wakwa ũguo kidogo ĩkire gavana tondũ ona gaka nĩ kana karagĩciarirwo o budget tũgĩthondekete, kana gaka ndũkĩndorere na gakĩrĩ Kiambu town no nĩyo headquarter. Koguo nĩyo kĩonereria kĩa wadi ici ingĩ ciothe 59. Koguo gĩkorwo Kiambu town ti theru, ona wadi ici ingĩ no cikũhe mbica ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ njega. Ũmenye obici nene ya gavana ĩ nja yakwa, you know, obici nene cia thirikari ciĩ nja yakwa. Koguo ũngĩrora nĩ headquarter, koguo nĩ yakorwo kĩonereria kĩmwe kĩnene mũno. Ndĩna ECD ya Gacarini, ndĩna ECD ya Kiambu primary, ndĩna ECD ya Thĩndĩgua, ngatigaria kĩa Mũmbi na kĩa Mũmbi tũhĩtanagĩria tu rĩtwa mũgũnda. Gwakwa nĩ kũrĩ thĩna wa mĩgũnda, njiguaga gĩkinya nĩ marenda kũ donate mĩgũnda kũrĩ andũ. Niĩ ndingĩhota kinya kaburoti ga 50 by 60, mĩgũnda nĩ yagayanirwo Kiambu town tene, Kĩenyũrano kana okorwo no. ndĩagayanirwo yaricĩirwo andũ mĩaka 99. Rĩu wĩna nĩ rici no rĩu ndũngĩthiĩ kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ũkũmũtunya, as long as the procedure ya kũrelease mũgũnda ũcio ĩ nĩ yagĩrĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Gavana witũ twakĩte thukuru imwe ĩmwe thĩinĩ wa mwaka ũcio, ana ngũgweta ũmwe tondũ ũyũ nĩ hĩndĩ twĩ budget-inĩ no twĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthiĩ kũrĩkia budget ya mwaka ũyũ ũngĩ. Thĩinĩ wa budget ya mbere nĩ ahotete gũkorwo athondekete thukuru ĩmwe ĩmwe 239 ECDE, ndĩcĩte ũguo nĩguo andũ makĩnyite wega. ECD na ECD na irathi 2. Ĩna kĩrathi kĩa PP1 na PP2, ĩna ofici igĩrĩ ya mwarimũ mũnene, head teacher, na ĩna ofici ya arimũ aya angĩ magũkorwo magĩthomithia PP1 na PP2, staff room, ndĩkĩmĩte staff room, na ĩna ablution block kando, na ĩna mĩcuha 5 ciana icio irekĩrĩrwo. Koguo tondũ nĩ kuga atĩa, nĩ tondũ mũthingi wa mwana wambagĩrĩria harĩa. Mwana waku ũngĩnaga kũmũthondekera mũthingi mwega kĩambĩrĩria mũnini, mwana ũcio no akora agĩgakinya gũkenya nginya mwana nĩakinya grade 4 na ũramwĩra athome kinya kiugo kĩrĩa kĩhũthũ mũno gĩa gĩthũngũ, mwana ũcio ndarahota gũthoma. Gũthoma tu kwenyewe na ndaiguaga understand kĩrĩa arathoma, o gũthoma tu o a flow, wone mũndũ ũcio nĩarahota gũ flow na gũthoma. Tũgacoka tũgoka, gavana, thutha wa gwaka irathi icio ciothe, twĩna ingĩ 66 ciambĩrĩirie na imwe itirĩkĩte na nĩ irathiĩ na mbere ikĩheanagwo. Nĩ kuga atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira, gavana gũkorwo arĩkĩtie makĩria irathi 500 ma kĩndũ 20 ciothe igũkorwo ciathira. Koguo gũtirĩ gavana ũgoka kuga nĩ arenda gwaka ECD, either gavana wa kerĩ ngo tũmũcokie, tondũ nĩ tũragĩcokia hatirĩ nganja, kana gavana ũrĩa ũngĩ tũngĩgĩkiuga no agĩgĩũke na ndirakĩmu ndiramwetha thaa ici ngamwaga. Koguo nĩ kuga atĩ gavana arĩkia gwaka ECD, ũmenye mũthuri ũyũ nĩ araruta wĩra, na nĩkĩo ndĩrenda kũmenya kinya rĩmwe kinya result cirutagwo cia ũruti wa wĩra wa magavana ciũkaga atĩa. Na tũraria ũhoro tu wa gĩthomo, gavana, gũtirĩ ciana itarĩaga matumbĩ free, matigũragwo. Gavana, gũtirĩ mũthenya wa tũhũ ũtanyuagwo cũrũ kuma Monday kinya Friday, cũrũ mwega, to cũrũ wa uguo, cũrũ mwega wĩna madini marĩa magĩrĩire kana minerals iria ciagĩrĩire. Gũtirĩ mwana ũtanyuaga karia. Ndonete tũria. Tũria. Gũtirĩ mwana ũtahegwo karia. Menye niĩ ndakanyuire hĩndĩ ya Nyayo, tondũ ndagĩthomire gĩthomo kĩa Nyayo na ndakenaga mũno tondũ ndakuaga ngima theri hĩndĩ ĩyo. Tondũ twokaga maita iria merĩ. Nĩ rĩũka. Ĩĩ, twokaga maita merĩ. Rĩu kangĩgĩtĩra, tondũ rĩmwe nĩ gathiaga gagĩtĩra ena ngima yaku kabu, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩbanga kũrĩa ũkũruta maĩ, tondũ iria nĩ rĩagĩtĩra na ndũramenya kĩrĩa gĩagĩtũma rĩgĩtĩ rĩgĩtĩre. Gwitũ rĩũkaga Tuesday na I think na Thursday. No menye ũndũ ũrĩa ũngĩ ũragĩgiria andũ aingĩ mũno, aragũrire mabuku, exercise books, kwehereria mũciari ngarama ya mabuku. Ndũkarege gũtwara mwana waku nĩ ng'aragu, na ndũkarege gũtwara mwana waku kĩrathi nĩ ũndũ wa mabuku. Aragũrĩrwo mwana o mwana o mwana o mwana, na naigua nĩ irathi ici nĩ thukuru cigana 500 ma kĩndũ. Kaunti ng'ima. Kaunti ng'ima gũtirĩ mwana ũtarĩ na mabuku matano matano. Na niĩ ndĩ ta Koina, nĩ niĩ ndatwarire mabuku makwa thukuru o thukuru o thukuru, niĩ mwenyewe ngatarĩrwo mabuku nĩ PPO witũ makĩthiĩ distribution-inĩ. Ngera mwarimũ wa kĩrathi kĩu, "Wĩna ciana cigana?" "Ndĩna ciana 50 kana 100," tondũ ndĩna ciana makĩria ya 200, ta Kiambu Primary ĩna ciana 3,000 ndagĩka ĩno. Na nĩ ũrona rĩu conjection ĩyo ya ciana kinya nĩ tũraga kũrĩa tũngĩmatwara. Na noyo thukuru ĩrĩa, by the way, Kiambu Primary, thĩinĩ wa taũni yothe ng'ima ndirĩ pi thukuru ĩngĩ ya primary, at least Thĩndĩgua nĩ ikuhanĩrĩirie Kacarini na Thĩndĩgua. Kiambu taũni no thukuru ĩmwe, ciana 3,000 cing'ang'anagĩra kũingĩra kũ kũingĩra kũu. Koguo nĩ tũhota gũtwara mabuku matano o he mwana o he mwana o he mwana. Kĩu nĩkĩo gĩthomo njugaga, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ithuĩ twandĩkĩirwo kũhakikisha atĩ tũngĩkĩrĩkia gĩthomo tũgũthiĩ level ĩyo ĩngĩ. Macio nĩmo ma ũcio rĩu nĩ wĩra ũrĩa rĩu mwena tu wa ECDE itheri harĩa tũkinyĩtie ithuĩ Kiambu County. Mike, tũ nĩ ngũgwetete na no wega njikĩre andũ, nĩ ningũkorwo ndĩ MCA wa mbere thĩinĩ wa wadi 60 mwaka ũyũ ũgĩthiĩ kuga ũkinye Dithemba ũgũkorwo na thibitarĩ location ciake ciothe ithatũ. Ndĩna ĩno major, tondũ nĩyo ĩgĩcavaga andũ aku othe na Kiambu. ĩmenye ĩcavaga Ndumberi othe magaikũrũka Ting'ang'a o kũrĩa maraikiuma. Anyway, no na ingĩkiuga wadi iria cikĩnguhĩrĩirie, Ting'ang'a, Ndumberi na Rĩabai, no magĩũkaga gũkũ tondũ nĩ ũrakĩona nĩ thibitarĩ ĩna kiwango kĩa igũrũ mũno makĩria. Na ndĩrenda kũgweta, ndacoka hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wa gweta ũhoro wa andũ gũthiĩ kũhũrĩrwo mbica nja. Ũndũ ũcio nĩ twandĩkithĩtie, na o ta ũrĩa my sister akugĩte, mũndũ mũru no mũndũ mũru. Ndanacokithia andũ, niĩ ndĩ ta Koina ngamũria, "Wathiĩ kũhũrwo mbica?" Aherwo athiĩ ahũrwo mbica na hau nja ya thibitarĩ, tondũ nĩ wakĩona nĩ gũkoragwo rĩu andũ nĩ makĩire kinya na macini. Ndũgũgĩbanga rĩngĩ raini mũno ĩ na gũkũ nja ĩ, no ũmenye nĩ goro. Watiga mbica mike ya 300, wathiĩ kũhũrwo mbica ya 2,000, tondũ nĩguo ikĩrĩhagio. Watiga mbica ya 300, wona wamũria ũkamwĩra nĩ mbica ĩrĩkũ ĩtararuta wĩra, x-ray yako nĩ tũcoke. Ngĩkinya hau ngaingĩra, nĩ rĩ ndĩrathiĩ nyingĩrĩte na bunjo ciothe, tondũ gũtirĩ kũndũ ngũgĩtwarwo. Anyway, na ndingĩgĩcokerio. Ngamũria, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, macini ĩno nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta? Nĩ ĩraruta. Ũyũ nĩ wamũtũma nja, tondũ nĩ gũthiĩ agũthiaga nja kũhũrwo mbica nĩkĩ? Tondũ haha hena ga tiles meho. Harĩa ũrĩa ararĩhie ngiri ici igĩrĩ kana ithatũ kũringana nĩ mbica ĩrĩkũ maiki ũrahũrwo, tondũ mbica nĩ ikĩhũragwo na ũndũ tofauti, ena mbeca ciake rĩngĩ nyingĩ ciringi magana maya, angĩgĩtũma andũ 10 mũthenya ũmwe hau ĩ, kaunti nĩ gũte mbeca, tondũ thibitarĩ twĩtĩtaga nĩ revenue. Mbeca icio tũcokanagĩrĩria nĩcio iteithagia kũgacĩrithia ũgima mwega wa thibitarĩ kana ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ citũ. Koguo ũkoragwo wĩ cartels, Mike, ũrĩa ũtangĩkĩhota niĩ ndĩ ta Koine gũikara hau 24/7, na mũrwaru angĩgĩtua, tondũ no choice yake, arenda gũthiĩ kũhũrĩrwo mbica nja, ningĩ ndũrĩmũgiria, tondũ ĩyo nĩ choice yake, tondũ rĩngĩ ndarakĩenda gũikara ndaheo result kũrĩa, na arĩheo result kũu tikwa kũrorerwo nerwo arĩrwo result cicokia kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ o ũrĩa ũgũtũmĩte mũkĩra ũyũ ũngĩ. Rĩu ningĩ rĩu nĩ ũrakĩona hau nĩho tũkaga andũ makona thibitarĩ ndĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ũngĩkĩrũgamia mũndũ, unless mũndũ akwĩre nĩkĩ gĩatũma thiĩ ngahũrwo mbica ya 3000 na Kiambu mũrarĩhia 2000. Nĩkĩo ndĩgua twĩna macini nyingĩ mũno iria tũrahotire ithuĩ kũheo Kiambu ya thaa ici, na nĩcio ici ndĩrarũa niĩ ndĩ ta Koina, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ gavana nĩ araiguire ihoya rĩngĩ. Kiambu yagĩthondeketwo hĩndĩ ya mĩaka ĩyo ya 1960, Mike, itarĩ mũciare, ona ndiuma na mami witũ we mũciari ndarĩ mũciare mĩaka ĩyo ĩgĩthondekwo. O ũrĩa yahwanaga noguo ĩrĩ, andũ arĩa magitagĩrwo hau rĩngĩ marĩ andũ 100,000 arĩa mahotaga gũka kũ access thibitarĩ kũringana na ũingĩ wa andũ mĩaka ĩyo, na thaa ici ũroretwo ĩrĩ andũ population ya andũ igana bũrũri ũyũ witũ. Koguo andũ no maraingĩha, o ũrĩa maraingĩha noguo rĩngĩ mena mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa. Koguo nĩ tũrandĩkithirie structure ĩno, tondũ yarĩ ĩrĩa ya tene, tũthondekerwo a modern structure, a modern hospital, thibitarĩ gũkorwo ĩna ya ngoroba, nĩ ningĩ tũtige kwananga mũgũnda atĩ indo ciothe cithondekagwo flat flat flat, gũtirĩ ka ngoroba, kwananga space nene mũno ya mũgũnda, na no mũhote kwambatia ngoroba kĩ ngoroba na igũrũ. Koguo nĩ thibitarĩ ĩgũkorwo ĩkĩgitĩra andũ na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, na njĩra andũ a Thĩndĩgua. Hwaĩ tũrarĩ gĩikaro na gavana, na arakĩnjĩra mweri ũyũ ũtanathiĩ gũthira, thibitarĩ ya Kĩamũmbi na thibitarĩ ya Thĩndĩgua cierĩ nĩ ikwambĩrĩria gwakwo ndagĩka ĩno. Wona ciakĩrĩka, ngakorwo rĩngĩ budget yangĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ tũgũgĩthondeka, ningĩ ngakorwo ngĩrũĩra thibitarĩ yakwa ĩkorwo ya mbere kwambia kũgũrĩrwo indo, tondũ nĩ ĩgakorwo ĩna tũkĩng'ang'ana twĩna thibitarĩ cio, Mike, na nĩ wega andũ makĩmenye twĩ thibitarĩ itũ, tondũ tũthondekeirwo twĩna level ithathatũ, thibitarĩ ithathatũ cia level 4 iria cirokirio ikinye kiwango kia level 4, Mike, na twĩna thibitarĩ 26 new kuma scratch, 26 kuma scratch cia level 3 irakwo. Koguo ngĩrora plan ĩrĩa His Excellency enayo ndagĩka ĩno, nĩ kuga ngĩrĩkia gwaka kuhakikisha atĩ ũmenye watho ugĩte ndũguo gũthiĩ makĩria ya kilomita 1 gũthiĩ ku access medical care, na nĩ koguo andũ marathiĩ kilomita cia kilomita, gwakora rĩngĩ ona gũtikĩrĩ kinya matatũ rĩ kũringana na andũ kũrĩa magĩikaraga. Ti ta niĩ, Mike, nĩ haha tũhakanĩte nawe, o haha thutha wa ndagĩka 5 niĩ nĩ nginyire kũrĩa ngũthiaga. Kwĩ mũndũ umaga na kũrĩa Gatong'ora, ĩ kũndũ kũraihu mũno, mũndũ ũcio Mike arĩũka kinya kwĩ gavana kilomita makĩria ya 500, na ũkaga mbunge thikũ icio aũka thikũ 2 cia plenary ma Tuesday na Wednesday, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wothe no nginya aingĩre mbunge ĩyo, acoke eke kamĩtĩ iria nacio. Kwĩna mũndũ wĩna makĩria ya kamĩtĩ 5 wĩkĩrĩtwo, na kamĩtĩ icio cicemanagia thikũ iria itarĩ cia plenary. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũcio riuma mothe njuge hũthĩre Mose tondũ e kũraihu, kana Joakim na gũkũ ũguo Machakos. Andũ acio mariuma na kũu guothe kilomita icio ciothe mahũre kinya assembly. Niĩ ndĩrathiĩ kilomita ici, in fact, Igĩrĩ. ona ngari ingĩgoma maiko, Nĩ- niĩ nĩ nĩ ngũthiĩ ũgũkanyũka. magũrũ. Niĩ nĩ ngũthiĩ magũrũ na nginye mbunge na mahinda marĩa magĩrĩire na ndicererwo. Koguo nĩ ũkuonania nĩ dedication nene mũno atĩ andũ aya othe thĩinĩ wa thibitarĩ ici ci thĩinĩ wa kaunti itirĩ handũ hamwe, ci wadi 60, na nĩ irathiĩ na mbere igĩgĩakagwo. Koguo gavana aim yake nĩ kuhakikisha gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ makĩria ya kilomita gũthiĩ kuona kũgĩa na ũgitĩri ũyũ mwega wa mwĩrĩ. Koguo nĩ kuga atĩ niĩ hakwa maũndũ macio merĩ, ona tũgĩthiĩ tũkĩandandũraga marĩa mangĩ makĩrĩ ho, andũ aitũ nĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩho na hau mũno ha mbara. Rekei andũ marute mbara ndagĩka ĩno, tondũ scorecard ndigakorwo ĩ ũndũ ũngĩ, ĩgakorwo Koina gweta maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa wadi yaku. Gavana tũgwetere, na gavana aruta no waruta, gavana ahũrwo wetĩkĩra, gavana ahũrwo no wahũrwo, tondũ nĩguo gavana nĩwe implement wa maũndũ marĩa mothe ũrakĩhũtũkia. Koguo either ũhũre gavana mũkĩnyitane na arĩa marakĩenda gũkĩhũra gavana, kana ũgĩtĩkĩre kwaria na gavana ahote gũkũrehera maũndũ marĩa ũngĩkĩenda kana project iria ũngĩkĩenda gwaku cikorwo igĩthiĩ na mbere. Mũrutithania wĩra, asante. Ndĩrenda mũhe ndagĩka 1 tũikĩrie, tũgĩcoka nĩ ngwenda tũranie andũ nĩ makorwo moĩ wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ. Tondu wega nĩ atĩ mentality ya ũkanjũra nĩ ĩrathiĩ ĩthirĩte. Ĩyo mbeũ njĩthĩ na andũ aingĩ nĩ maroka ti aingĩ megũkwĩra ũhoro wa kanjũra ĩ ta ũrĩa warĩ councillor. Koguo mentality ĩyo nĩ ĩroka ĩthirĩte, but kĩũria kĩnene nĩ andũ nĩ moĩ wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ, andũ nĩ moĩ perimeters ciaku nĩ irĩkũ, wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka njĩra ĩrĩkũ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. And then kĩrĩa kĩratũma wĩigue ngĩikara mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ kuona nĩ tondũ atĩ kũringana na utafiti ũrĩa wĩkĩtwo ũronania thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Central, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non communicable. Blood pressure ĩiyũire gũkũ gĩkũyũ-inĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa aingĩ marekwo dialysis nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari na kũrĩa kũngĩ na higo nĩ ithuĩ. Koguo kĩũria kĩnene nĩ atĩ haha naho rĩ, mũreka atĩa gũkorwo mũgĩkinyĩra andũ? Na no tũrĩingĩra twarie cia siasa. Siasa nayo rĩ, ĩramũringa atĩa inyuĩ? Na no mũrĩtwĩra kana he ũmwe wanyu ũrathiĩte Addis Ababa. Kĩrũgũya nĩ ĩrarorwo mũno. Hello Mike, Kĩrũgũya hakuna dawa na vipimo huwa unatumwa nje for very expensive tests. Unashindwa how come an individual can afford such machine. Naigua atĩ he ndagĩtarĩ wĩna macini icio no thibitarĩ itingĩhota gũkorwo na kĩrĩa kĩu. Ũyũ ũngĩ akauga the only medicine you get in Kĩrũgũya is painkillers, either Panadol or Brufen. Kũndũ kũu kwanyu nĩ ũgũtũhe ũhoro waku Nĩguo. na kinyi. Ndĩrenda tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ. Twandĩkĩre ũtwĩre MCA wanyu nĩ ũrĩkũ, kwanyu nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo, na no twende gũthiĩ na mbere na kũmenya kana ona mũmbunge wanyu nĩ erĩga gũkinya area ya kwanyu. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ndĩrona ona kũrĩa thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo YouTube twĩna andũ aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Ndaingĩra kũrĩa ngakora ciũria nyingĩ mũno mũno kwĩ andũ maratwĩrora kũrĩa thĩinĩ wa YouTube live. Makoga please Njenga njũrĩrie MC ũyũ wa Township Ward nĩkĩ matarĩ mekĩra rami kĩa Mũmbi, matawa graveling gũtirĩ project ona ĩmwe ya governor kĩa Mũmbi. Ngwĩciria nĩ ũkũgwetete ũhoro wa kĩa Mũmbi. Marauga gũtirĩ kĩndũ ona project ona ĩmwe ya kĩa Mũmbi ya governor. Akauga maĩ gũtirĩ, drainage is pathetic and cabro kũndũ kũmwe gũtirĩ. Acoka he mũndũ ũretwo Harry Kimemia Mwangi akauga please ũtũme mũndũ ũgwĩtwo Koina athiĩ ere governor Thika has been, arauga Thika nĩnjũĩ ndĩrĩ gwaku, no arauga Thika has been fully deserted. Haha nĩho ndĩrenda tũmenye, no igua ũratũmwo direct we ũthiĩ wĩre mũthuri ũcio kũna gũtirĩ ũndũ mũna. Yeah? Ona arua nĩguo tũingĩre kũrĩ Caroline nake. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ciũria icio kĩũria. Ũmũthĩ Mike tũraria nawe haha street light cia Kĩamũmbi, solar street lights, andũ me ground, na cirambia gwĩkĩrwo ũmũthĩ matawa 60 thĩinĩ wa wadi yakwa. Ũmũthĩ? Ũmũthĩ tũraria nawe ũmũthĩ. Koguo kumania ũmũthĩ na rũciũ nĩ magũkorwo makĩona post igĩkĩrwo by rũciũ ngwĩciria. Ta he ndagĩka ĩmwe agũthondekere microphone yaku, aranjĩra ndarakũigua wega mũno. Wĩra nĩ ũgũtũcokeria, nĩ ũgũtũcokeria. Ndaigua auga kwĩna street lights kuma ũmũthĩ, nĩnjũĩ nĩ ũgũtũcokeria. Ta twĩre rĩrĩa mũgũikara na andũ aku, rĩrĩa ũkũigua nĩ mwaikara na andũ aku, nĩ ma understandaga wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Ona mekũgeithagio o wothe ndĩrona ngeithi ici ciothe haha, nĩ moĩ wĩra waku nĩ ũrĩkũ na wagĩrĩirwo nĩ gũkinya ha? Okay, nĩ wega mũno Mike. Kwaria ma andũ aingĩ nĩ magaga kũmenya. baria wira wa MCA urutagia na baria uthiragira. Ni tondu ni ukuona mundu agikwira barabara fulani tuthondekere na barabara iyo tia county ibatie guthondekwo ni MP. No tondu ni kibitukire wondi yaku ni megwiciria no yaku. Riu andu aingi matimenyaga no riu uria tani wakwa njikaga vindi ciothe riria twageka mucemanio, either ni ka thibitari, either ni public participation ya budget, either ni public participation ya ki, to ni ni njikaga public participation. Ni njokanagiriria andu akwa riria riothe kwina undu tureka na twacemania ni ndimeraga ngamera ni muranjirite ndimuthondekere barabara fulani, barabara iyo ni ya MP, barabara iyo ti yakwa, tondu barabara ciakwa ngamatariria ni ici ni feeder roads ira ci thiini wa ward ira iraruta andu na kuria cikimakonektaga barabara niyo ya ruro. Koguo ici cia ruro ni cia national government na riu ni wira turutaga wa kumaiguithia. Wabata kuigua magikwira mwana wakwa ni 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 arendeka bisi kuria kuria secondary na riu ni turenda basari gaitu gakoragwa ga gu subsidize. Ina basari igana atia we mwehe basari yothe ta riu thaa ici turekirire ni wondi gwakwa ni njikirite ku enhance 2 million ni tondu ni tubetwo ni governor every ward around 3 million kuringana na uria budget iratinirwe, tondu budget cia counties ni ni ciratinirwe icitino kabaria tumenyerete. Last year twari na 4.5 every ward, thaa ici twina milioni 3 gwakwa ndireongerera milioni 2 koguo ndina kindu milioni ta 5 iria ngugaira andu akwa akorwa ni tugwitikirwa kugaya basari, tondu ni kuratuikite basari yothe gayagwe ni MPs na mangavana marathie gotine nigetha magerie ku defend uboro ucio. Na no ngwenda kubutio banini uboro ucio wa basari ni tondu ithuĩ ni ithuĩ twĩ ground. Ta riu gwakwa Mike gutibi ndi ndanyua cai ndi wiki mucii wina andu me hau mokite gukwira mwana ni muingate, mwana wakwa ena thina fulani, mwana wakwa ni murwaru ona ni ngwenda tigiti ya kumutwara thibitari, na nikio ndakwira andu itu matimenyaga wira witu ni uriku. Na wage kube mundu tigiti wa gutwara mwana thibitari i mutumia uyu ti muru ndirathire gwake nde namba mbeca na mwana wakwa arari murwaru. Mundu ni akurara atena irio akurongere rucini MCA ni ndi mutu ngurire mutu kwi mama giukaga ngagicoka nyumba ngakimutavira tubembe tondu ni nimaga ni wondi yakwa i migundani kogo ni nimaga kogo ni ngugikorwo na tuirio nyumba woka na sincere ni ndirona ni ma wina ubatari wa irio ni ngugicoka nyumba kana ngagikube kanyamu gakigure kamucere kana ukagure kanyamu karia kangi. No riu andu monaga ni ta entitlement, yani ni ati no nginagia ndoka uhe ndathi gwake no nginya ambe gya kuria ndamwira ndi mubutu MCA ndarwara kana ndarwaria mwana wakwa no nginya ngire tigiti gwake ni muthuri wakwa ambura ni nguroka kwa MCA ngamwire muthuri ararire akimbura araire akinumia nderenja icio ciothe turetagirwa wabota gwiciria riu gitu kinya ni kwa UCS ni kio ndenda kuga in short andu ingi matiereagwa wira wa MCA ni uriku na toguo uga no andu no mathiete meretwe tondu ta gwakwa thaa ici level iria turi ti baria iratwiriria ndirari nominated last regime tondu maundu mau ni twamonaga muno muno mundu aroka umuteithie personally ni ndiragura kamugunda bandu riu ona nderwa andu me ciringi 5,000 riu nigetha nga processerwe title deed riu ndoka undeithie maundu macio makoragwo kuma iki na ona ni ndetagira MCA sinjukaga tubati kuribwo mbeca nyingi muno nigetha at least tukionage 1,000 ya gukibe mundu ucio ukire na kana gwaku kekarwa we niwe first line of contact. Thank you. Na ni twi nao ground tondu guti vindi mundu egukira akethe MP MP ukumurokera ku kugukinya na thina ubati gutaturiwa ni MP mandokagira makanjira njirira MP ndirathire kuna ndirerwa MP eke undu muna mundu akienda kuthi kwariria governor arokaga gwakwa njirira governor this and that mundu akienda uteithio wa ofisi ya senator ekuroka gwakwa njirira senator this and that koguo every other morning ugiukira wina andu kuunja no turakithi tukimathomithagia ndakwira ni njikaga public participation riria kwagiriire koguo riria twathi public participation ni njiraga andu riria uri ndokera ukienda kindu ukore itari tiga kuthi wi murakaru tondu ni wira wakwa thiragira ba kurora kana ni murarutirwo wira wega ni executive kuthomothondeka watho uria ukumumenyerera na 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 kumurepresent kuthi gutwara mathina manyu mbunge kana gutwara mathina manyu kuria marabatarania makinye no riu tiga tuthi tukimereithagia andu matiri mamenya wega piu piu boundaries cia mawira ma wabici citu. Anyway, njuge thiini wa Karumandi ward Ngicoka gwakwa muciĩ tondu no nyende at least kũgĩa ndagĩka cigana ũna nĩgetha njarĩrie andũ akwa, na nĩ njũĩ andũ a Karumandi nĩ maraindorera tondũ nĩ ndĩramerire nĩ ngũkorwo ndĩ gũkũ. Ndĩna ma no Ndamona maiyũrĩte haha. Ĩĩ, matingĩaga gũkorwo makĩindorera tondũ nĩ njũĩ nĩ manyendete na tondu mani defendire na makimbe gĩtĩ against mathĩna marĩ maingĩ mũno, na koguo nani ndatuire itu atĩ ngũtũra ndĩmarutagĩra wĩra faithfully. Thaa ici tũraria nawe, mĩaka ĩyo 2.5 nĩ ngoretwo thondekete barabara more than 45 kilometers, kũgrade na gwĩkĩra maramu. Na hĩndĩ ĩno ũgũthondeka 45 kilometers ici rĩ, ũrĩruta kũ macinarĩ kana he kĩgĩna kĩrĩa gavana nake amũigĩire? Rĩu gavana kwĩna twĩkaga ũguo kũrĩa gwitũ, twatua kũgaya budget, nĩ kwĩ mbeca tũgayagĩrwo per wards. Gwĩ project twĩtaga flagship projects. Flagship projects ciĩkagwo nĩ gavana we mwene. Icio nĩ including dispensaries. Ta rĩu kũndũ kũrabatara thibitarĩ, tondũ ta rĩu level 5 ĩ Kĩrũgũya, no thibitarĩ yo ti ya ward ya Kĩrũgũya, ira serve the entire county. Wathi Kĩanyaga, nĩ ara upgrade Kĩanyaga to level 4. Kĩanyaga level 4 ndĩgũkorwo ĩ ya Baragwi ward, ĩgũkorwo ĩgĩserve Kirinyaga East constituency yothe, tondũ nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene thĩinĩ wa constituency ya Gĩcũgũ. Wathi Mwea, kwĩna Kĩmbĩmbĩ, ĩra upgrade ituĩke level 4. Ĩtĩgũkorwo ya Nyangati ward, ĩyo nĩ thibitarĩ ya Mwea Mwea rĩu ĩyo. constituency. Wathi India, kwĩna Sagana. Kũrĩa kwa GK. Kwa GK, kwĩna thibitarĩ ya Sagana, nayo nayo ĩra upgrade ĩtuĩke level 4. Ĩyo ndĩgũcabu Karĩti, ĩyo nĩ thibitarĩ ya Ndia. Na Kĩrũgũya nayo level 5 ĩ thĩinĩ wa Kirinyaga Central. Koguo in all our constituencies, gũtirĩ constituency ĩtena project nene ya thibitarĩ. Na nikĩo ndĩrauga rĩu ici thibitarĩ icio ciakagwo nĩ executive tondũ nĩ flagship, ĩyo ĩrakata cross wards. Na gũtirĩ na ward ĩngĩbota gũkorwo na resources cigwaka thibitarĩ ta ĩyo level 4 independently. Ĩtuĩke atĩ rĩu ward yakwa ya Karumandi nĩ ngũkorwo na mbeca cigwaka level 4 hospital. Koguo icio ciakagwo nĩ gavana. Twĩna dispensaries, ta rĩu gwakwa ndĩna dispensary ya Mũcagara. Andũ a Mũcagara mũrega, kũu nĩ kũu gwakwa mũciĩ, kũu nĩ kunyinũkaga, ona no kũnguinũka ndauma Inoro. Mũcagara, twĩna dispensary Mũcagara, tũramĩbingũrire mweri wa kerĩ mwaka mũthiru, no, na Her Excellency the Governor. Koguo rĩu Mũcagara nĩ operational. Twĩna dispensary ĩngĩ ĩtagwa Kavuti. Kavuti thĩinĩ wa budget ĩno tũrabĩtũkirie, supplementary budget tũrabĩtũkirie mweri 29 last month, ndĩna budget mbeca njiganu cia kũrĩkia thibitarĩ ĩyo. Koguo by end of March thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩna mandagĩtarĩ na ĩkorwo ĩkĩnyuĩrwo ndawa. Wondi yakwa ĩkoragwo ya location ithatũ. Ndĩna Karumandi location, Karirũ location na Thumaita location. Mũcagara dispensary ĩ Karirũ. Twĩna Karumandi Health Center ĩ kũrĩa Karumandi location. Twĩna Kavuti. Kavuti ĩkĩrĩ Karumandi, no Karumandi location nĩyo nene mũno mũno. Koguo ĩna health center ĩyo ĩkoretwo ĩrobo kuma tene. Tũramakĩra dispensary ĩyo ya Kavuti ĩ mwena wa igũrũ kũrĩa bakuhĩ na mũtitũ Kavuti. Then thĩinĩ wa Thumaita, Thumaita na Karirũ nĩ location nini, na koguo barĩa Mũcagara dispensary yakĩtwo nĩ very strategic, ĩ gatagatĩ ka Thumaita na Karirũ na ti kũraya. Kwĩna ka dispensary twarĩ twambĩrĩrie thĩinĩ wa Thumaita location, vandũ betagwa ka mũgũnda. Ka mũgũnda kathibitarĩ kau karĩ kambĩrĩrie nĩ ndathi, no twarora proximity distance ya kuma Mũcagara kuthi ka mũgũnda na kuma ka mũgũnda kuthi Kavuti nĩ ka distance kanini mũno. Tũkĩona ĩyo ndĩarĩ project viable. Koguo ndaingĩra ngiuga atĩrĩrĩ, ndĩngĩ ikara na a white elephant project, na nĩ project ĩbũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Koguo ngĩthi ngĩaria na gavana, na nĩkĩo ndĩrauga wenda gwĩkara wega na wenda gũteithia andũ aku, ikara bakuhĩ na thirikari nĩgetha ũteithie andũ aku. Rĩrĩa ndathire kwĩ gavana ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kathibitarĩ gaka twakire ĩ karabũthĩka nĩ imwana kũrutĩra mĩtugo mĩũru, kũnyuĩra bangi bau, gwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ bau, to tondũ gatiarĩkĩte. Gatiarĩkĩte. Na arabu gatigĩrĩrwa kwĩna mĩrango ya munyirwo nĩ andũ. Mona rĩu gũtirĩ na ũndũ kareka. Koguo ndacũthĩrĩria ngĩona bandũ aba babũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Koguo ngĩaria na gavana, ngĩcoka ngĩaria na MP, tondũ rĩu MCA nĩwe link wa andũ ake na Wa andũ aya thirikari erĩ. ciothe. Koguo ngĩarĩria gavana ngĩmwĩra no nyende tũbeane tũnyũmba tũtũ twakĩtwo twĩ twa thibitarĩ, tũtũbe national government, tũtũbe MP atũrenovate, akĩre cibo wabici na acoke atuigire security, atuigire borithi bau. Tondu as much as security nĩ affair ya national government, andũ arĩa maraigĩrwo security nĩ Wanjikũ wa Nĩ gwakwa andũ aku. Karumandi. Na twaria na gavana ndanarega. Akino email wanyandikire akinjira I'll talk to nengwaria na cabinet yakwa tumenyene atia mari angitumirwa email ngirwa you have a go ahead iyo project ni tukumirelease no kumiruta tukumiruta thiini wa inventory ya county tukibe MP nigetha renovate cibwagie wabisi. As we speak ni kibau marekira riu gya kuonania ni proposed Well done. obisi cia cibu. That's a completed affair. Koguo nikio ndirauga as much as no turauga andu itu matirakimenya mibaka i ona mibaka ona mamimenya guti bindi tugutigana tondu ndugukira Wanjikwa ni akurokera kwire ngwendaga uteithio wa muthemba uyu umwire mibaka yaku ni yathira. Number 2 koguo thiini wa health guti area ya wondi yakwa ite ngitire nete menyerere. Twathi mwena wa ECD toguo ringi thiini wa education tiga ECD na TVET guti kindu kingi tukoragwa twibokerwe ta counties. Kuma ndaingira miaka yo iri nimbotete gwaka irathi igiri to completion area yetagwa Kiboya ECD center. Ndakorire be kamugunda kaguritwe ni gavana wa mbere Mheshimiwa Ndathi. Kamugunda kau kari proposed ka ECD. Aria eri marathuritwe thutha wakwa guti undu mabekire ndagigakorire no kamugunda ona ni manjani andu matuaga bau tondu kari na manjani gakigurwa. Ndathi ngimunya manjani mau. As we speak Mike nindikitie irathi igiri cia ECD. Well done. Riu budget ino turavitukirie ina mbeca cia desks na tuti twa ciana na kioro kia twana tondu bena kimwe kibo kia arutani. Koguo maybe in the second term ya mwaka uyu tondu twi processing ya ku register sente yo nigetha ithomerwo. Koguo second term tondu kwina ciana ciumaga gatura kau ga Kathunguri betagwa Kathunguri bau sente yo eri na the nearest ECD center iria ciana icithiaga ni either Kavuti, Kibaro kana Thuia na icio ni almost kilomita 4 kana karathi rucini. Koguo no nginya muciari akue kana gake atigirire ni agatwarwo thukuru agicoka kuthii barua. Na koguo ngiona iyo ni project yari very viable. Na nikio nda concentratire na kwamba kurikia irathi icio cieri. Koguo second term tondu ni tugukorwo twarikia process ya kuregister center yo na budget ino ndakwira ndi na mbeca cia furniture ni tugukorwo twekira furniture second term ciana icio ithiaga na kuu no gu transfer wa igu transfer wa ciuke singire center yo. Na koguo ni ndiretire o project tondu kurutia scratch no karikia na tamu tethiru ni achievement. Number 2 in terms of ECD centers iria ingi ithio gwitu ndaigua Kiambu maraka ECD centers nyingi muno gwitu kiria twi nakio ni renovation. Tondu ECD centers citu ci thiini wa our primary schools. Na twina irathi iria riu ithomagirwo ni twana tuu tondu twauga ringi aba kiria giacenjirie no nursery abatithirwe gitwa PP1 na PP2. Koguo irathi kirathi kiria ni ndathomere nursery nikio kirathomerwa ni PP1 na PP2. So uria tureka Kirinyaga ni kurenovate ndi thiini wa wondi yakwa ni turenovatete Musagara ni twakite Gikumbo thukuru ciakwa ni 8 ni ndiragiakire Kiboya na riu twina budget ya kurenovate iria ingi itigarite tondu kuu riu no kuthondeka floor na kubaka rangi irathi twi nacio. Mwena wa barabara ucio riu ucio niguo cainite riu ni ngwirire ndi na more than 44 kilometers cia maramu. Na wanjuria atiriri kana riu ikagirirwa ni thirikari kana equipment wikaga atia. Riria ndekaga campaign Mike nderaga andu akwa atiriri njikarite miaka 10 thirikari-ini na koguo ndungituika ugwikara miaka 10 thirikari-ini ucoke ukorwo network nduri. Koguo miaka 10 ndekarite ndite muthure ndui riu ndiri thiini wa thirikari no ndirapenyana ngamenya nibo ngingira ukauma na kagwaci gakwinukiria andu aku. Koguo ni twaingira mweri wa mbere ona tutabitukitie supplementary budget ya mbere twambie wira ndathire ogu ngipenya ngithii ogu ngingira tu office ngaingira gwakera ngoria guku gwakera kwina karuro gakwa gakaruma ge guku ngerwa kwinako ngauma nako ngacoka ringi ngamoria KRB kwina kanyamu karabitukite gagakorwa ge guku gatari karakinyirika ngerwa kwinako ngacomoka nako. Koguo andu magikamenya kwi kindu ta kiu gikoragwo ku kai miaka 10 yakwa yakiri ya buri thirikari-ini. Koguo ni ndabotire gukinyira turia tuothe twari pending na ni ndakimenyaga kuria tukoragwo. Ona amwe ni manjuragia karondo gitucanure no ngakimera icio urutaga ku icio urutaga ku tondu Karumande actually ni njakite barabara to a tune of 80%. Well done. To barabara twakwa twa wondi na ndiraria ndio ni kamera koguo andu akwa Karumande ni megu comment ni megukwira na actually tha ici bena kabarabara getagwa gasamana kabarabara kau karari koru piu piu karoka uria mutitu. As we speak ndirakarikirie ira Na riu no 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 ndirathi na mbere kurikia riu ya kuingira na bau mutitu bandu andu akwa maringira kurima. Koguo in terms of tubarabara na no gungoretwo ngira andu akwa tukiuga tukinya mid next year ndikwenda kukaigua mundu aranjira karo guku tutiraumira tondu na ningwenda kumenya 2027 ara magoka i magoka kwira magoka marenda kuthi kumeka atia. Rugamira hau karo na ngikoina utwire gwaku nakuo atia waigua karo haha ni 80% done. Gwitũ ngwĩciria gwitũ njugaga nĩ bũrũri ũrĩa mũthaka mũno gũkĩra mabũrũri marĩa mothe. Mike tũkĩambĩrĩrie o harĩa kĩambĩrĩria andũ na nyambi njũkĩri icio mũno wa Kĩamũmbi, na nĩ wega tũkĩaria ũma na kĩhoto. Ngari irarĩ Kĩamũmbi wiki 3 gũthondeka barabara 3 good weeks na itinauma kũu Mike. Ithondekaga bara ikanyorotha barabara icio na rĩu no iracokio rĩngĩ tondũ nĩ tũrarĩkirie kuona kũrĩa mahiga tũrĩa tũrahũraga kware citũ tũgwita tondũ county mostly barabara iria tũkoragwo nacio nĩ access roads. Na access road itikoragwo na budget ĩyo nene mũno mũno makĩria no nĩ tũhotaga gũciĩkĩra moramu, ikamindirwo wega tũbarabara tũkagĩra wega. Ndagĩka ĩno Kĩamũmbi matingĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ barabara itiragerekekaga kinya handũ tũcĩra tũngĩ gatiganĩirio ũguo gatira ona ngari ndĩngĩgera kana nduthi ĩgere no ũngĩona handũ nduthi ĩkũremwo kũgera ũmenye gacĩra kau ti gĩgora hanini. Koguo Kĩamũmbi thaa ici thĩinĩ wa ward location ciakwa icio ngwetire Kĩamũmbi nĩyo kũrĩa kũraikarire ngari gwa kahinda kanene mũno makĩria. Na thutha wa ndagĩka ĩyo tũracoka tũroka Ngai angĩtũteithia mwaka ũyũ nĩ tũkũmahe 1.2 kilomita ya rami Mike Kĩamũmbi. Na njĩra ĩno nĩ ndĩrageria kũng'ang'ana mũno mũno nĩ nyandĩkĩire marũa ministry itũ ya national government na ngandĩkĩra president we mwenyewe tondũ ithuĩ tũtikoragwo njĩraga gũtirĩ thirikari igĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩa ĩmwe tondũ ithuĩ tũgĩcagũrĩtwo na kĩama kĩmwe. Ngandĩkĩra president marũa maita maya maita merĩ na nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ etĩkĩrire mahoya mamwe makwa nĩ maigĩrwo marũa ma mbere na ngĩhota wa kũheo kilomita 2 nĩ hĩndĩ ĩrarĩka thĩndĩgua thaa ici tũraria ũkorwo nĩ ũrĩgeraga gacĩra-inĩ kau thĩndĩgua njĩra ici cia mbere ciothe na ĩmwe nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere nĩ gũkorwo ndamekĩrĩra kilomita 2 aciarami. Nayo ĩno itũ ya Kĩamũmbi yumaga harĩa Kĩamũmbi main ĩgathiĩ kumĩra shooting range ĩkanyitanĩra njĩra ĩno ya Ruiru na Kiambu Road na Ruiru yũke yumĩrĩra hau no he handũ tũgucanagia kidogo tondũ gacĩra gakinyaga handũ mũgũnda wa mũndũ gagagĩkundera no nĩ gacĩra kangĩiganĩra ngari ĩmwe tu peke yake ona tũhote kũnegotiatĩra tũkũhingũra njĩra ĩrĩkũ njĩra icio. Thĩna wakwa Mike na nĩkĩo ona kĩndũ ndĩrona kĩndũ kĩũru ũyũ akena mũno acagũrĩtwo rĩngĩ anjĩrire acagũrĩtwo na kũrĩa gĩcagi nĩ njagũrĩtwo taũni thĩiniĩ na ndakwĩra nĩ ndĩrĩ thĩna wa mĩgũnda. Kĩamũmbi yenyewe nĩ thĩinĩ wa boda boda cia iria twaheirwo cia mbere 100 rĩa ite wadi ĩyo nini county yothe o mũndũ aheagwo 3 powered. Kĩamũmbi nĩ twamekĩrire boda boda shade na nĩ twĩ ya kerĩ tũthi tũgĩciĩkĩra gũkũ tũgĩciĩkĩraga ũguo tondũ anake aitũ nao nĩ rakĩona ingĩ nĩ makĩingĩra industry-inĩ ya nduthi na tũkamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũũ nĩ tũkũmekĩrĩra boda boda shade awamu ya pili thutha ya mbere kũrĩkia na nĩ magĩcionaga ũngĩkĩgera barabara-inĩ tondũ mostly ĩrĩa ndekĩrire ya mbere kwaca Kĩamũmbi ĩng'etheire barabara main. Tũcoke tũcokerie andũ njĩre andũ a Kĩamũmbi Mike thĩna witũ na andũ a Kĩamũmbi ũkagĩra rĩtwa mũgũnda Mike magwĩta na AGM niĩ ngagĩthiĩ tondũ nĩ wakiuga gũtikoragwo mĩgũnda ngageria gwetha kũndũ mĩaka 2 nduĩte thaithanĩte njake ECDE ĩkaga no rita rĩrĩ ndĩrambire ndĩrĩgirie ciana kũu thukuru ĩyo ya Mary Immaculate kĩa hinya tondũ ya Mary Immaculate ya wakaga tarĩ private no nĩ thukuru public ona ithuĩ ECD citũraka tũtiraciaka atĩ kũndũ kũngĩ cirakwo public na nĩguo tũtireka renovation ithuĩ nĩ kũmomora tũgaka irathi tũtirangĩmomora ciana itakiumĩte nĩ kũiga kĩrathi thĩ tũgaka kĩerũ tondũ irathi rĩmwe nĩ cia mbaũ iria itirarorekeka ingĩaga nĩ kũgwa iragwa imwe itingĩkĩka kinya renovation nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ na nĩkĩo ũraigua niĩ ndĩ wa mbere nĩ njakĩte ECD ciakwa cigana 3 ĩratigarĩte ĩmwe na ĩyo ĩmwe ndĩragwĩra kinya ũmũthĩ ndirĩ na ũma kana nĩ ngũmĩaka nĩkĩ gĩtũmi ndathiĩ GM Kĩamũmbi magĩcema shareholder othe magĩcemanĩtie kũu ndamathaitha ta mwana handũ ha kwendia mĩgũnda mũgane mbeca hei ndĩmwakĩre ECD na thibitarĩ na gũkũ thĩiniĩ ndĩrakwĩra ihoya rĩakwa rĩtiaiguĩkanire na tondũ mĩgũnda ĩno nĩ ĩrĩa makoragwo matigĩtie ndĩaheanĩtwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ koguo mĩgũnda ĩno menayo ngĩmĩra handũ ha kwendia mĩgũnda tondũ nĩ andũ marenda kwendia mũgũnda ĩka 1.5 magayane mbeca na no igua niĩ nĩ ndathiĩ GM gũthaithana heo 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 handũ ingĩaka nĩ maga Mike gwaka kũ ndirĩ na gwa gwaka twagiana na sisters twagiana na sisters twagiana na sisters metikire twake kuria Kĩamũmbi rĩu ũcio nĩ cira ũngĩ no amenye rĩu gũthiĩ kũingĩra rĩu ningĩ kũrĩa tondũ title deed yacenjirio kĩheo sisters Ithomaga sister. Ah. Nĩ mũgũnda wa nĩ public, no title deed ithomaga kĩ? Ithomaga nĩ yaheirwo, nĩ waheirwo, nĩ yaheanirwo gwĩ sisters. Kanitha rĩu. Ĩĩ, kanitha rĩu, masista, tondũ manĩnjagwo nĩ masisters kanitha. Reke njuge kanitha. Koguo nĩ kuga atĩa? Kuga nĩ tũkũhota gũcenjia, tondũ kũu nĩkuo maheanaga twake thibitarĩ, na nĩguo kĩndũ gĩothe nĩ document, title deed nĩ yagĩcenjirie, na kaunti itanambia gwaka kĩndũ no nginya mwambie mũcarende title deed, mamenye harĩa maraka ti mũgũnda wa mũndũ, nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ndũkanathiĩ kũnengerwo kĩndũ ũcoke ũkore nĩ kwene ũraka na nĩ mwakire, nĩ mũrĩkirie, mwambie kũingatwo. Koguo ithuĩ thaa ici tũngiuga nĩ gwĩka ũguo, nĩ tũthiĩ igoti-inĩ tũgathitane. Nĩ kũrĩ cira wa Kenya ũthiraga na mũthenya ũmwe? Gũtirĩ cira wa bũrũri ũthiraga na mũthenya ũmwe. Bana. Koguo ũgakora niĩ nĩ ndĩrawastĩrwo time nene mũno, na no ũkorwo ũkĩmethera maũndũ mangĩ ũngĩenda kũmekĩra. Ndathiĩ Kĩamũmbi ĩkorwo ya mbere kũgĩa maĩ ma thirikari, na ũmenye andũ aya o aya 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 mathiĩ macokanĩrĩria hau manjĩra matirenda gwĩkĩreherwo maĩ ma thirikari, marenda ndĩmanengere mbeca icio mathambie maĩ mao ma project, maĩ private, maĩ private. O monage mbeca mendagĩria andũ maĩ, no niĩ ndikarehe maĩ ma thirikari. Nĩkĩ? Tondũ haha hena cartels, tondũ nĩ marona maĩ ma thirikari maingĩra nĩ maga. Na Maya nĩkĩo mao ndamahoire matikũnyuo. mũgũnda ũcio ũmwe wao tweke itangi ritũ, kinya itangi maĩ wona moka ma mũberethi. No ndĩrerirwo, tondũ nĩ nyandĩkire gavana na agetĩkĩra, nĩ ngũheo baibũ iria twĩka networking, tondũ tũtirĩ na networking ya maĩ Kĩamũmbi. Unaona ndaheo baibũ ici, nĩ ikũhota rĩu njĩra niĩ maĩ gwaku wĩgũrĩre itangi, igaga maĩ maku wĩhe wĩ kwetagwo kũgetha maĩ. Wona twarehe getha maĩ maku macio ma mũberethi wĩigĩre, tondũ nĩkĩo nĩ tũkoragwo na thĩna wa maĩ mũno, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ magĩũkire na gũkũ, ũgakora maĩ mũtiheagwo kuma Monday kinya Sunday, mũheagwo maĩ na matira. Koguo nĩ ndĩramera no ndĩrang'ang'ana ngĩe baibũ ciakwa iria ngeka networking ya baibũ irĩkũ ya maĩ macio tũtigĩtio tu kwa NEMA. NEMA nĩo matigĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maĩ nĩ marĩ procedure nyingĩ. In fact, NEMA marĩkia Kĩamũmbi maĩ mambie kwenjwo maingĩre Kĩamũmbi. Ũndũ ũcio ũngĩ wa ũhoro wĩgiĩ Kĩamũmbi nĩ ũcio ndakwĩra wĩgiĩ thibitarĩ. Nĩ ndakĩrire gwagĩaka, no Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩraheirwo kiu kenda, kũrĩa tũgũcokia thibitarĩ ĩrĩkũ, thibitarĩ ĩyo maingĩ. Wona kuma twaingĩra, kana niĩ kuma ndaingĩra, Mike, maũndũ marĩa ithuĩ tũcenjetie ndagĩka ĩno ũngĩmarora, ũngĩrora okorwo nĩ Kiambu town, bus park ya Kiambu town nĩ njerũ, ĩna stall irakwo ĩmwe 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 300, tondũ nako kanyũmba ona gĩkorwo ga buti 6 by 10 karĩhagio ngiri 20, ngiri 30. Andũ aitũ makaga kinya andũ anini, mũndũ ũtarĩ na wa mbeca icio kũrĩhaga o mweri akaremwo kinya gũkombora kanyũmba karĩkũ. Koguo ndĩna stalls iria twakĩciambĩrĩirie already 26 already nĩ ndĩku. Ici ingĩ nacio nĩ irathiĩ ithiĩte na mbere, ciothe ciothe ingĩrĩtie kũrĩka. New bus park njerũ thĩinĩ wa inyanya bus park iria twĩ nacio thĩinĩ wa Kiambu County, niĩ ndĩ na ũmwe ũrĩa wĩna bus park ĩrĩa nene, na nĩkuo ngari ciothe kona yothe ya Rũma ya Kiambu cigũaga taũ, cigũaga taũni. Koguo nĩ tũrenda kuonania atĩ nĩ atĩa Kiambu ingĩgĩka nĩguo, tondũ ndirĩ na mĩgũnda. Mike, wambie ũmenye ndirĩ na mĩgũnda Kiambu, koguo ga space gakwa ko kunderu na nĩkĩo tũkahũthagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So out of the eight bus park, niĩ ndĩ na bus park ng'ima na story ĩmwe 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 igũthiĩ kũrĩka magana maya 300 iria tũkũhe ciana citũ iria itakĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kũhota ũrĩa ingĩkĩra maũndũ. Mike? Ta ndagĩka ĩmwe ta rũgamĩra hau ngĩe na rĩrĩ kĩmenyithia kĩa wonjoria, ngũcokera o hau naigua hau hau wekĩra Ndekĩra kĩrĩa gaturumo. Ngũcokera o hau, na nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, Kĩamũmbi nĩ ĩragwetwo mũno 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 mũno, ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ. Please Jenga, uliza Koina wa Mary Immaculate Primary School Kiamũmbi, it's the only school haina tap to eat. Kwa nini mlitunyima that privilege? Hello Kimori, salimia ma MCA wa Kaibi sana na umwambie we appreciate ile kazi alifanya. Akauga mwambie ile culvert aliweka pale kwa Demi, karibu na kanisa ya PCA Nyangeni, inakuaga ndogo sana, ati nimekwenda urehe ĩngĩ. Akauga gari kubwa kama lori inakuaga na ni ngumu sana kuingia. Expand. Naigua no marona na he ũngĩ haha nguonete hakũgeithia nĩ assistant chief, nĩ njũĩ nĩ ngũcaria nĩ ngũmĩona haha. Wĩra wa Kaibi nĩ tũmũtĩĩte mũno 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 mũno, na wĩra mwega araruta, na ingĩ nyingĩ. Thika was to become a city, but there is no progress going on here. What is happening? Koguo ũrĩa ũkũrio ciothe, ndũkamake, ciũria ciothe igũkorwo i ciaku, nĩ harĩa ũiguire ndaũria kana andũ nĩ makoragwo moĩ. Wĩra wanyu ũkinyaga ũkinyaga nginya no tũgũcokerera tũgũcoke tũgĩcokeria nĩ ũgũtwĩra harĩa mũgĩkinyĩtie wĩra na mũcoke mũtwĩre ũhoro ũyũ wa ũteti wa bũrũri na inyuĩ kũrĩa macinani ũramũ affect atĩa wĩra-inĩ wanyu. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mwageithio nĩ Mheshimiwa Charles Mwangi, akauga please ĩra Francis arie na thirikari o apply compulsory requisition. Okay, akwĩra ndũgatindĩkane na ũhoro ũcio rĩngĩ wa gũ seek land donation. Ta rĩu ĩyo one and, no auga nĩ 1.5 acres. 1.5 acre. 1.5. Marenda kwendia. Ĩĩ, Mheshimiwa Charles Mwangi arauga carania na mũndũ ũgwĩtwo uge o apply compulsory requisition nĩ ũkũheo. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga Thuku, good morning, asante sana, nĩ amũgeithia mũno. Akauga ngeithĩria arata acio akwa mũno, wanachapa kazi. Tunataka kazi kwanza, siasa baadaye. Good show, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga Thuku tũmwĩtaga MCA number one, na nĩwe mũnene wa nĩ akoragwo na gĩturwa kĩrĩkũ, na gĩturwa enakĩo ngwĩciria kũrĩa UDA. So asante sana Kĩrũga Thuku. He handũ ũgwĩkĩrĩte gakomo harĩa maũndũ marĩa ũrarĩkĩrĩria kũrĩa Ngwendaga kwanyu. Kũgweta macio ma Kĩamũmbi nĩguo mone matitigĩtwo thutha. Naigua nĩ ndĩramerĩra 1.2 kilomita ĩrĩa tũrang'ang'ana ndagĩka ĩno ĩkĩrĩ onaga process yakĩrĩka nĩ tũkũhota gũkĩmera wega. Naigua mena maĩ, ndĩramarehera by none matu maratigĩtie, then tendewe ĩkĩheanwo maĩ mahote gũkinya Kĩamũmbi. Na nĩ wakiigua ndĩkĩrĩ ona thĩna tondũ no ngagĩturia maru nyambie hũthĩra baibũ ciene, kamũira ngĩhetwo baibũ ciakwa cia gwĩka networking. Na njokerie ũcio wa njĩra hũthĩre hinya ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩguo tũhote gũkĩona mũgũnda, tondũ no tũtũre tũkĩgucanagia nao na ndikakĩuona thutha wa mĩaka ĩyo 5. Mike, thĩinĩ wa Kĩamũmbi, wambe ũmenye ithuĩ tũheanaga bursary ya 500 million ciothe iria tũigaga, na tũheanaga maita 5 mwaka. Rĩa mbere tũndũ ũtarĩ wonekana, arĩa angĩ maraheanaga rita rĩmwe 100 million. Tũkĩingĩra mbere twakorire 100 million wona twathurwo. Thine kumania His Excellency akambatĩria mbeca citũ cia bursary to 500, na twĩre andũ aitũ matũthaithĩre mũno tondũ MP aya nĩ matũrigithirie, Mike. Matũrigithirie we biũ, na ndigwĩciria wĩra wao nĩ kũnina marenda kũnina devolution, Mike. Mambia matũnyihĩrie mbeca cia operation citũ cia counties. Ũcio nĩ ikinya rĩmwe na nĩ rĩrĩa tũrarũĩra kumania ũmũthĩ andũ me gũkũ KICC. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩu, Mike, nĩ ũcio wa kuga atĩ gĩthomo gĩkĩ tũheanaga bursary kĩa high school na university gĩtirĩ rungu rwitũ. Gĩthomo kĩrĩa twatigĩirwo nĩ kĩa natharĩ na gĩa TVET citũ. Rĩu nĩ kuonania atĩ andũ arĩa aingĩ magĩraga bursary blanket ĩrĩa nene over 80% ikorwo ciana citũ cia high school na university anini. In fact, ũngĩrora ratio ya university na high school, no ũkore ũkorwo na andũ anini mũno mara apply ya university bursary-inĩ citũ. Na bursary ona university no tũgĩkĩmaimei tũkĩhe TVET, the village polytechnics iria tũkĩrĩ nacio. Na nĩ ũru mũno, Mike, tondũ mbeca ici tũtiĩkĩraga mũhuko, ithiaga gũteithĩrĩria harĩa mararemwo gũkinyĩra ciana ici ciothe, tondũ rĩu matikĩhotaga gũkĩmahe mbeca ici igana kwa igana. Koguo gũtũgiria gũtũhe kana governors maheanage mbeca ici bursary citũ nĩ ũru mũno makĩria. Ithuĩ tũheanaga minimum of 5000 per person. Kĩamũmbi ndĩmatwaragĩra bursary yao mũrango-inĩ, ona matirĩ matwarĩrwo rĩa mbere kuma kwambirie kũheanwo bursary. Hakikisha bursary cia makinyĩra hau hakuhĩ nao, tondũ ndikwenda mũndũ anjĩre na tigiti wa kuma Kĩamũmbi oke Kiambu town onokorwo ti haraihu. Koguo nĩ ũndũ hakikishaga atĩ mbeca icio nĩ ciamakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mike, nĩ wega tũkĩgwete thutha wa gũkorwo tũragĩkĩra rami ici ciothe thĩndĩ by the end of this year, kana by the end of our terms, thĩndĩ nĩyo ĩgũkorwo ya mbere gũkorwo nĩ yarĩka rami njĩra ciothe thĩiniĩ. Na nĩ handũ ndĩrapuci bado tũgĩthondekerwo njĩra. He handũ Ngai arandeithĩrĩria na nĩ ndĩramenya njĩra icio nĩ ngũheo kilomita 5 thĩndĩgua. Nĩ gũkorwo rĩngĩ harĩa njĩra ĩragĩthondekwo ndĩrateithĩkĩra hau. Nĩ ũraiguaga atĩ kaũndũ gakĩgera hau ona arĩa mariganĩtie nĩ maheagwo kaũndũ kanini ũguo, kana magaikĩrio hanini mbembe hanini. Koguo he handũ ndĩrathondekerwo njĩra major dual carriage, na Ngai akĩndeithia nĩ ngaheo kilomita icio ciakwa 5. Mike, gũkũ gwitũ Kiambu yenyewe in general, no njuge Kiamumbi despite everything nĩ gwĩcokeria ngatho andũ a Q9. Tondu andu a Kiu-Kenda nĩ magĩcanendire mũgũnda ũrĩa tũgĩkĩmakĩra thibitarĩ. Okay. Na gavana gĩtũmi gĩa kwambia kũraga gwaka Kiu-Kenda nĩ agereire gũkinyĩra andũ aya mena gũkũ thĩiniĩ mũno, arĩa twĩtaga hustlers mena gũkũ thĩiniĩ mũno mũno, tuone ũrĩa tũngĩhota kũmateithia thibitarĩ ĩkorwo ĩ hakuhĩ mũno, no hakuhĩ no nĩ twendaga tondũ nĩ itũra igĩrĩ inyitanĩte ũguo, no nĩ ndĩrakĩheirwo njake mwena ũcio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Francis. Yes. Kũruta wĩra wĩ wika, kũkuithagio mũrigo ũyũ wothe wĩ wika, tondũ warĩ auga atĩrĩrĩ atĩ Caroline atwĩra he kũrĩa athire akĩra gavana, gavana akĩmwĩra nĩ twarie na mũndũ ũgwĩtwo MP, MP nake rĩu agwakĩre gũtuĩke nĩ gwa cibũ na uga nĩ kĩbaũ rĩu kĩrekĩrwo. Yes. Itiguo? Ĩĩ, nĩguo. MP wanyu etagwo? Etagwo MP witũ etagwo Macua wa Ithaka. Macua. Na nĩ wega twĩre andũ. Tirĩrĩ, ona gũkũ ndaigua gũkĩhĩa, ndĩraigua ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ tũrerana atĩ na MP. Hatirĩ handũ ndĩraigua ũkĩnjĩra mũreranire na MP Reke kaũndũ. ngwĩre, Mike, tondũ ndĩrathire ndĩrathondeka kinya kamĩtĩ, kamĩtĩ tũrathondeka kamĩtĩ na ndauga nĩ ndauga nĩ njacokeria gavana ngatho mũno, tondũ gavana amenya ũndũ ũcio, rũciũ arauga hambwo hema hau, aroka kwarĩria andũ acio na indo iria Ngai angĩkĩmũteithia gũka kũmahe mũndũ agĩe na riri ũngĩ wa kwambĩrĩria wĩra. Kinya ũmũthĩ niĩ, Mike, kuma ndathurirwo nyonete MP wakwa rita rĩu ũguo na maitho, ũguo na maitho ndakĩonekanaga maũndũ maya mothe ta rĩu makinya rĩu ndathire ngĩtunywo kilomita. We kuma Kuma ndathurirwo Tambotie, kuma mĩaka ũthurwo. 2 niĩ nyonete MP wakwa rita rĩu. Na wĩ gĩtĩ-inĩ na Na wĩ to niĩ, wĩ ma MCA mheshimiwa. tũrĩ acio wadi yake, sub county yake, tũrĩ ma MCA mana ndarĩ acemania na ithuĩ ũguo tũikarĩte tũrĩ atatũ ũguo tũcire ma Kiambu hamwe. No rĩmwe nĩ ũiguaga nĩ atwara tũirio gwaku, no ndangĩkwĩra nowe gwaku, na tondũ kwenda gũthiĩ gũthũkia igongona rĩene ũgatigana nake. Na ũndũ ũrĩa ũtũturaga mũno, Mike, toguo ndakwĩra, kuma andũ mahĩrĩirwo mamirioni ma mbeca ciathira a ũguo, kinya ũmũthĩ gũtirĩ ũĩ kũrĩa arĩ, ona gũtirĩ mũndũ agĩtũmire gũka gũkĩmũnyitĩrĩra akĩre andũ a Kiambu atĩ nĩ maragĩthĩnĩka, Mike. Na njũkĩrie andũ a Kiambu ngatho tondũ nĩ maretĩkirie tũgĩe kamĩtĩ na Friday ĩrĩa ĩngĩ, Mike, na no ngaga kũnyita ũgeni tondũ ũkĩrĩ o wa Kiambu. Kĩrĩa Ngai angĩgũteithia na arata na mangĩhota tũke tũnyitĩrĩre andũ acio Friday, o wa kĩng'ori wa 10 wa kĩ nginya wa mũndũ, andũ acio tũhote kũmacokeria riri, tondũ he mũndũ ndĩrarĩrire, Mike, indo cia makĩria ya mirioni 2 na ĩrarĩ rũni na mabengi matikoragwo makĩmenya rũciũ. Ũyũ mũndũ no nginya amenye ũrĩa kũruta mbeca arĩhage bengi na ndarĩ na kĩrĩa arendia. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrona thĩna ũrĩa ũnyitaga andũ aitũ. Mũndũ ũcio anyitwo nĩ mũrimũ e mwanake mũnini ũguo kana e mũirĩtu mũnini ũguo, mũndũ ũcio mũtũrĩre wake wathũka nĩ wathũka. Na tũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ tũrathondekire kamĩtĩ ĩrĩa tũgacemania Friday ĩrĩa ĩngĩ tigwo ĩno. Tuone kĩrĩa tũkũmanyitĩrĩra nakĩo. Na rũciũ gavana kĩambĩrĩria kĩega, rũciũ ena ũmwe kwa ĩmwe onane nao amarĩrie, tondũ gavana witũ etha nyingĩ itathiraga. Ona hamwe na mũthuri wĩ hau na nĩ ahotaga kũ balance maũndũ ma ward ciothe. Challenges ikoragwo i nyingĩ na mĩaki nĩ ĩratũnyita mũno, Mike, ka sub no county yothe, na rĩmwe challenges cia mwaki igakorwo ikĩrehe thĩna. Koguo njĩkĩre andũ rũciũ, Ngai agĩtũkinyanĩria tũgacemania mathaa ma rũcinĩ, tũnyitĩrĩre andũ acio ũngĩ. No ndikwenda kwaria cia MP mũno, Mike. Ũndũ ũcio wa tap to eat ndũrĩ rungu-inĩ rwitũ, na nĩ ũraigua niĩ ndĩrarũĩra thukuru ya Mary Immaculate ũyũ ũraigua ĩkĩgwetwo nĩ ũcio wagweta. Niĩ ndĩraingĩririe ciana kĩa hinya, ndoete 150. ECD. Ndĩrarĩ na irathi ithano, cigĩtigara irathi ithatũ, ngĩtunywo igĩrĩ, ngĩtunywo igĩrĩ thutha wa kuoya ciana ciingĩre. Niĩ ndĩcingĩrie tondũ ciana nyingĩ itirathomagĩra, ciana cia Kĩamũmbi nyingĩ itironaga access ya kũingĩra Mary Immaculate. No ici cia mbere 100 cia mbere, tondũ ndatunywo irathi ndambire kuoya ciana 100. Ciana icio nini ndacingĩrĩrie thukuru ĩyo ndĩ hau cioywo ndũgamĩte na cingĩre kũringana na ũrĩa mũndũ agĩkinyire tene. No thukuru ĩno tondũ nĩ primary na MP witũ ekuo, ciana icio ũmũthĩ nyingĩ ciacio, tondũ rĩu operataga tarĩ private no nĩ public. It's a public school, no tondũ nĩ yadonatirwo kanitha-inĩ, nĩkĩo wonaga atĩ mũgũnda nĩ wa nĩ ta public no ti ta public. Na nĩkĩo wona no njĩre MP witũ agũkorwo akĩmenya tap to eat yambĩrĩirio nĩ Judy Jomo. Na Ndatũire kũmũthuri ũcio ndĩmwĩrĩga. Na in fact ararĩ hau Kiambu gũka kwĩra andũ pole. Mũngeithĩrie Na mũno. iwe nja wa thirikari no ararĩ hau wĩ mũndũ wa mbere. Guka na njokerie MP witũ wa Mũratha, in fact madam ũcio reke nĩ ndĩmũcokagia ngatho despite everything na challenges iria makoragwo nacio as a women rep, tondũ kaunti nĩ nene, arĩ wa mbere onake gũkorwo nĩ akinya gĩikaro kĩu gũka kũnyitanĩra na andũ acio. Na nĩ tũgũkĩmwarĩria tondũ tũragĩbomire kamĩtĩ ira, nĩ ndĩragĩtũirwo ndũmĩrĩri ndĩmũkinyĩrie ndĩkĩmwĩra nĩ tũgakorwo na kaharambĩ Friday, na tondũ nĩ watha nyingĩ na nĩ mũciari na nĩwe mama county, na akĩgeria gũcokanĩrĩria andũ arĩa angĩhota gũcokanĩrĩria oke anyitĩrĩre andũ aitũ a Kiambu. Koguo challenges are always there, Mike. Na ithuĩ rĩa mbere ũmũthĩ scorecard, Mike, ingĩrwo gĩthurano nĩ kĩrekwo rũciũ, Mike, ũgwete maũndũ marĩa ndakũgwetera twĩkĩte Kiambu ĩ yothe na marĩa mekĩtwo gwakwa kinya ũmũthĩ, na njĩre andũ a Kĩamũmbirũ ana ndauma haha nĩ ndĩrathiĩ ground nĩguo nyone kũrĩa post icio irekĩrwo kana nĩ kũrĩa niĩ ndaugĩte cirekĩrwo. Out of 60 marĩa ndĩnamo, matawa 40 marathiĩ Kĩamũmbi, koguo gĩbaũ nomo marauma nja ya Kĩamũmbi, na ndĩna matawa mangĩ ma mirioni 5, marĩa marekwo me under procurement ndagĩka-inĩ ĩno, na wona maingĩra namo tũhote gũtwara Kĩamũmbi. Twĩna drainage na twĩrĩ anake aitũ, Mike, na ciĩ kũu mangĩthiĩ gwa cibũ harĩa ACK, harĩa ACK ĩrĩ gwa cibũ, obici ya cibũ, nĩ twatwarire karavati, I think they were around 200 and something. Kĩamũmbi ĩkoragwo ĩ thĩ mũno na nĩ ĩrĩ thĩna wa drainage mũno, koguo wĩra wa karavati ũkalonchwo rũciũ wadi yakwa o bado o rũciũ rwa Thursday. Kumania hau karavati icio cirekĩrwo nĩ anake aitũ, tũtiraheana andũ na kũu, anake aitũ matwenjere mĩtaro na mahote gwĩkĩra karavati. Ũhoro wa drainage twambe tũndiri naguo wambe ũthire once and for all, tũcoke tũranagie njĩra citũ ũguo tũrakĩrwo kambũrũ na kĩ na kĩ, ũrĩa cigũ makũhota gũteithĩka. Ndigĩtie ndagĩka 10 tukĩrĩkĩrĩria, ta njĩra siasa cia bũrũri na siasa cianyu iranyitanĩra ha, tondũ o kũrĩa wathiĩ ũkaigua andũ makiuga nĩ gũthũku, nĩ kũũru, tũgwĩka atĩa, gũtirĩ mbeca mũhuko. Rĩrĩ tũkũrehe siasa cia bũrũri na siasa kũrĩa macinani iramũkinyĩra atĩa, Karo, tukĩrĩkia? Okay, nĩ wega mũno. Na mbere ya mbutĩtie cia siasa, ngwete o kaundu kamwe tu ndagĩka o ĩmwe. Thĩinĩ wa ECD citũ, ndĩna kwĩra Mike atĩ ciana citũ ciothe cia ECD thĩinĩ wa Kirinyaga County nĩ tũcibeaga uniform ta county. Every sub county mena uniform rangi wao, koguo ona kana ga gĩcũgũ ona ũkonere kutus kena uniform nĩ ũkũmenya kau nĩ kana ga gĩcũgũ. Wona kana kandia mena rangi wao wa uniform matumagĩrwa under program ĩrĩa ya Wezesha Kirinyaga. Also ECD ciothe? Ciothe, ciothe, ciothe cia Kirinyaga. Tubeaga twana twothe uniform. Ĩĩ, bau ndĩ kũgwetete. Arabu ona yuthi maitũ tũtimatigĩte thutha tondũ nĩ tũmabeaga sports kits, na ta rĩu nĩ ngoragwo na program rĩu thiĩte ku round phase 4 ya digital ajira training, tondũ rĩu ndarorire ngĩona mawĩra matironeka na ayuthi maitũ mekarĩte kũrĩa matũcũthĩrĩirie tũmateithie. Koguo ngĩona vandũ va gweterera atĩ kinya rĩrĩa wabici ikabingũka ayuthi mandĩkwe. Na nĩ ngũcokeria Father Sami ngatho mũno, Father in charge wa Karumandi Parish, nĩ tondũ nĩ ambeaga horo yake ngeta facilitators makuthomithia ayuthi maitũ ũhoro wa online jobs. Koguo ngatangaca makanitha maitũ mothe, ayuthi makeyumĩria magoka kũu horo ĩyo ya Father na ngamathomithĩria kũu. So already twĩna ayuthi mara online thutha wa the training, na rĩu thiĩte kũrora out the fourth phase. Koguo ICT. ICT rĩu mathomithagia ĩno ĩtagwo ajira digital training. Rĩu moka matrainwo makathi kũthũkũma in ICT, in the writing, na nĩ marathũkũma. Koguo onamo ayuthi ndĩmatigĩte na thutha, twĩ nao. No mũratwarana. Aba no tũratwarana, na ngĩkena mũno tondũ ona rĩrĩa mathiaga gũcarimia andũ gwakwa Karumandĩ maugire, "Ayuthi nĩ ũtũmenyerere, nĩ ũtũthomithĩtie, nĩ tũrathũkũma, tũtĩra occupy gwaku." Na manager wa obici yakwa onake ndĩmũkeithie, etagwo Kane na nĩ mũyuthi. Asante. Ni ndavere yuthi nĩmo mamanenjaga wondi yakwa. Nĩ manager nĩ mũyuthi Well na done. secretary nake nĩ mũtumia na watchman nake nĩ mũndũ mũrũme, koguo othe nĩ incorporated in O my mũndũ office. wothe, hatirĩ mũndũ Mũndũ wothe, ũtarĩ ho. gũtirĩ mũndũ mũtige thutha, tũthiĩte vamwe. Ũhoro wa ũteti wa national, njuge nĩ ũndũ ũratũkora kinya macinani, tondũ githĩ ithuĩ twakĩrũgamĩte tani ndiakũyaga rwĩmbo mũno kũrĩa ngĩmera gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩra ĩno tũthiĩte. Koguo rĩu ona kwambia kũthũka no ithuĩ marakora magatwĩra nĩ mwatũ Nĩ mwatwĩrire, no rĩu mwatũhenirie. Kwĩna ũndũ ndĩrera andũ maike, as much as nĩ kũũru, na nĩ njugire o rĩngĩ, mbĩa yaingĩra nyũmba tũtĩcinaga nyũmba yothe. Ĩ tũkauga tũkĩmĩbaraganie tũmĩcine, tuge tũcine bũrũri ũkĩthire tondũ kwĩna maũndũ matarathi wega. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno twatũrire tũturĩtie maru tũkĩmĩtia kwĩ Ngai, ona rĩu tũthiĩ na mbere gũturia maru tũmĩboere, tondũ no ũkorwo maũndũ no marĩkara wega. No kwĩ ũndũ ndĩrera andũ. Ta rĩu ciaca ici cia gatagatĩ ka His Excellency the President na the former Deputy President nĩ cikoretwo cina ũrugarĩ mũno ground. No ni andũ a gwakwa Karumandi ndĩmeraga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augire nyama ĩrĩa yũragaga mũndũ nĩ ĩrĩa ĩ gĩtararũni. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũragwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ kanyua, tondu ũreciria kũmerangia no ithenya nĩgetha ũkinyĩre ĩrĩa ĩ gĩtararũni. Na ciaca ici ciothe twacirora cirerekerio 2027. Nũ ũroka kwĩngata ũ, nũ ũraruta ũ, we ũgekarĩra kĩrĩkũ, mbathi nĩ ĩrĩkũ tũkaingĩra. Icio rĩu nĩcio ci ground. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu andũ nĩ maratwĩra tũmabe direction. No niĩ andũ akwa ndĩramera atĩrĩrĩ, already thaa ici nĩ mambete wĩra, na wĩra ũrĩa mambete ndirĩ ndĩrarĩkia, na koguo tukithiaga na mbere kuruta wĩra ĩ no tuigĩte matũ ground. Mbosi yakwa nĩ Wanjikũ wa Karumandi. Wanjikũ wa Karumandi angĩkanjĩra tuingĩre mbathi tũthiĩ wa Mũnyoro, tũkathiĩ o ĩyo. Wanjikũ wa Karumandi angĩkanjĩra tuingĩre mbathi tũthiĩ ĩno ya Kĩthumo tũrarĩ yu nĩ tũragwĩre, tũkamingĩra tũthiĩte ĩyo, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũthiĩ na ihenya mũno ũthiĩ wĩ wiki, ũgũteng'era ũkũthi no ũngĩenda kũthi kũraya mũno, tembea na watu. Koguo rĩu ndĩngĩteng'era atĩ ndeng'ere ndĩ nyiki. Ndeng'erete mũno, nĩ ndakinyire kũrĩa ndathiaga, no ndarĩ nyiki. Warora thutha ndwĩ mũndũ. Rĩu nĩ njugaga Karumandi nĩmo boss makwa, na nĩ ndĩreka everything possible kũmatethia nĩgetha maica mao macenjie. Na nĩkĩo ũrona in terms of thibitarĩ, tũthibitarĩ tũu ndakorire tũrũgamĩte nĩcio icio irabingũrwo, tondũ nĩngwenda andũ akwa makorwo na health njega. Na ciaca ĩrĩa njega nĩ kũmenyerera Wanjikũ ũrĩa ũratungata, tondũ wa tũgatindaga kanyua igũrũ tukirumanaga tukiranaga, we wa mwena ũyũ, we wa mwena ũrĩa. Ni njũragia, at the end of the day nĩ ndwĩ ndinukia Karumandi? Angĩkorwo na twatinda tukĩhũgania tukĩranaga ti kwega, ti kwega, ti kwega, gũtirĩ kĩndũ Wanjikũ wa Karumandi ngũmwinũkĩria. Icu ciaca ni ndĩ bata nacio. So as at now, kũringana nani, niĩ ndĩrauga no tũkũmenya ũrĩa rĩera rĩkarĩte, ciaca no tũrĩingĩra. No rĩu thaa ici niĩ ndĩrang'ang'ana na kũrĩkia project iria ndigĩtie, kũmenya kana barabara that 20% ndigĩtie nĩ ngũrĩkia, kũmenya kana twana nĩ ngũtũbe bursary tũthome, kũmenya kana irathi cia ICD nĩ ngũrĩkia kũrenovate, tondũ nda concentrate na mbathi ĩgakorwo ĩrĩkũ na tũkathi kwĩyo nĩ nyama ĩ gĩtararũni. Although no ciratu affect, tondu rĩrĩa wagĩtinda ũkĩroko mũndũ aramuka akanĩrĩra gũkũ ti kwega, na ndũranĩrĩra tondu factually ti kwega, ũranĩrĩra tondu ndũ wa mũrengo ũrĩa ndĩrenda ũkorwo ũrĩ. Na kĩu bau nĩbo andũ mararucĩra direction. Rĩu wakwanyu mheshimiwa mũrango akirie gũikio nja ya mũrango wa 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 wa, wa kamĩtĩ ĩrĩa akoragwo kwanyu Kiambu. Karũngo ona nĩ ndĩrona nĩ anjĩtie kuga kwa heri kamĩtĩ ĩrĩa arĩ. Tũgĩkiuga atĩa? Na in fact Kiambu ona nĩkuo kũgũmĩre. Tondũ andũ aya othe mathiĩte marutĩtwo wa Wanjikũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũĩ tũkĩambĩrĩria ngwĩrire gũtĩ mbarete casualty. Ngwĩrire tũkĩambĩrĩria mbara yothe ĩrĩrũa no kũrĩgĩa na mũndũ ũrĩ ita thakame, no kũrĩgĩa na mũndũ ũrĩ Ũrĩ gurara. No kũrĩgĩa na mũndũ ũrĩ gurara. Na nĩkĩo waigua ngiuga atĩrĩrĩ, Kĩrĩnyaga mbara tondũ ndikwenda kuona mũndũ ũragurara. Na tondũ ũrĩa gwekĩka ĩ, githĩ rĩu impeachment ndĩekirwe na former deputy president agĩkĩrutwo? Angĩkorwo thaa ici tũtĩrarũa tũkĩng'ang'anaga tũkĩrumanaga nĩgetha tũmũcokie ĩ, ĩtwo nĩ akĩrutirwe, tũtiethe ũndũ ũrĩa ũgũteithia Wanjikũ ibinda rĩakinya ĩ, githĩ to tũrona no ũcio mũkĩgu mũno angĩenda gũkorwo nja ya thirikari. Karo ndigĩtie ndagĩka 2 ũkĩrĩkia. 10 ũguo. Nĩ ciaingĩha, ndĩna timu ĩngĩ mwena ũrĩa ya uge waku. Na nĩ wega Mike, nĩ wega njokerie Ngai ngatho tondũ show ĩno nĩ yahota nĩ twahota kwerethera andũ aitũ maũndũ marĩa tũragĩka. Na he kaũndũ Mike kwendaga kũgweta. Njokerie andũ a Kiambu marakĩnjĩra nĩ makenaga mũno nĩ gacĩra ndamathondekeire ga footpath. Karingaga mũrĩmo wa taũni gagathiĩ mwena ũrĩa wa Indian Bazaar, kũrĩa twetaga kwa hĩndĩ. Kwa hĩndĩ. Kwa hĩndĩ tene. Gacĩra gatarakĩgerekekaga na gagekĩrwo kinya matawa. Mike, mũthenya wa last week nĩ ndahotire gũcaina, nĩ ndathondekire bill itũ ya ciana ya ICD bill, ĩrĩa tũrĩhotaga gũkorwo ciana citũ hena watho ũrarorwo thĩinĩ wa mĩikarĩre, thĩinĩ wa mĩthomithanĩrie, thĩinĩ wa indo iria maũndũ marĩa mothe tũreka, kinya arimũ aitũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa maragĩka ciana-inĩ citũ, either me ma gĩthomo kana in terms of even the discipline action ĩrĩa ĩngĩkwo kana ĩngĩoywo hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ rĩngĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ rĩngĩ nĩ akĩria, ĩtagwo corporal punishment, tukamenya nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka maũndũ. maũndũ macio. Nĩ ECD yanyitirwo wega nĩ county assembly na mũno makĩria His Excellency, na nĩ ĩrekirwo publication, koguo ona twagĩcoka bunge next Tuesday, nĩ igakorwo tũkĩmĩtable thĩinĩ wa parliament. Ũcio nĩguo wĩra witũ wa legislation. Mike ũgũtwĩraga wĩra witũ ũkoragwo wĩ ũrĩrĩkũ? Nĩ gũthondeka mawatho maitha me ithuĩ personal kana mawatho marĩa magĩkĩrehwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ county, na macio mangĩ ma oversight na maũndũ marĩa mangĩ magĩtiganĩte. No njĩkĩre, Mike, ũhoro ũcio wa gwitũ, tondũ thĩinĩ wa siasa gũtikĩagaga maũndũ meruo. Kĩndũ kĩa mbere, Mike, ndagĩka ĩno nĩ niĩ mũthure na ngwĩrire scorecard itũ ĩgoka na wĩra ũrĩa ũrutĩte, either wĩ either we nĩ atĩa, nĩ ikinya rĩrĩkũ woire despite gũkorwo wĩ mũthure county, he makinya woire ma national gũkinyĩra indo citũ. Toguo ndakwĩra, ndũgirĩtio gũkinyĩra president wĩ MCA, ndũgirĩtio gũkinyĩra CS wa barabara kana wa thibitarĩ kana wa maĩ wĩ MCA, no courtesy call ũmahũragĩra. Ndathire nginya kwĩ Mbũgua, nĩwe warĩ kũrĩa gwitũ gwa Kera atanatuĩka PS, tũkĩingĩra nĩtwamũkorire, agĩcoka Ngai agĩkĩmũteithia kĩheo gĩtĩ gĩa PS. Ũcio nĩwe ũndeithĩtie mũno na akahe barabara icio imwe ragweta ngĩgweta cia rami. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ Tũkĩrĩkia, ũndũ wa ũndũ tũkĩrĩkia. ũcio. Na tũkĩrĩkia, Mike, njĩkĩre andũ mbara ici citũ cia national kana county, rekei hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kinyĩra indo ciaku mbere, tondũ mũingĩ ndũgakũria kana warĩ mwena ũyũ kana warĩ mwena ũyũ. Itua nĩ rĩaku rĩrĩa ũkwenda kwambia gũtua ndagĩka ĩno, no tondũ we nĩwe ũhetwo ũgirĩrĩki nĩ gatiba gaitũ, we nĩwe wĩna mahinya mothe ma gũkinyĩra indo, tondũ Wanjikũ wakwa wĩ thoko kũrĩa ndangĩkĩhota gũkinyĩra indo icio. Nĩ tũgũkinyĩra indo citũ na njĩra ciothe, Asante. thirikari ciothe. Na ngĩrĩkia, Mike, angĩkiuge nĩ wakĩgeithio nĩ kamĩtĩ yakwa ya thoko kũrĩa Kiambu. Ngatho nyingĩ. Imwana ciakwa cia bodaboda, gavana wakwa Kimani wa Matangi, ndĩramwĩrire ira twĩ nawe issue ĩno Mũthuri. na arakĩnjĩra ngĩkũgeithie mũno mũno Asante. mũno makĩria, Asante. na aruti aitũ wĩra a county na ma MCA maitũ ma Kiambu, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩho tũhote gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Ngatho So, nyingĩ. asante. Na Ngatho nyingĩ nĩwakethio mũno nĩ mũno. Njoroge Mtetezi. O Mtetezi, ĩĩ, ndamuona gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩwakethio nĩ mami wakwa, aranjĩra nĩ aranyona, ndiandĩkĩrwo message. Ngatho nyingĩ no. mũno, maitũ. Ũguo andũ nĩ akenu na andũ akwa akarumandi ndĩrona Asante. makĩnyandĩkĩra makĩnjĩra nĩ ma enjoy the show na manjĩra ngũkethie na Ngatho ngũkinyĩrie nyingĩ. o hau. Ngatho nyingĩ, ndĩrenda tũkinyĩrie hau. Asanteni sana. O mũndũ acoka mũgeithie gavana wanyu, o Matangi, mũgeithie mũno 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 mũno. Nĩ rĩngĩ nĩ njũkaga kũmuona rũcinĩ tene. Arokaga rũciũ thaa 11. Rũciũ ingĩraga wĩra thaa 10. Na angĩkũhe appointment, Mike, nĩ wega njĩre andũ, gavana igakũhe appointment ya thaa icio, wagaga gũkinya thaa icio we ũkorwo wĩ wa mũico. Agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Asante. Ũgeithie. A women caucus maranjĩra ndĩna mageithia ngwinũka kũ. Mageithĩke mũno. Ambunge atumia Mageithĩke mũno. makĩrĩnyaga nĩ makũgeithia na Asante. ma MCA mothe Asante makĩrĩnyaga. sana. Ndamageithia. Ũgeithie gavana wa igũrũ Nĩngũgeithia. mũno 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 mũno. Nĩngũgeithia. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkũmwĩta na mũgetĩkĩra gũka tũkorwo tũkĩaranĩria. Asanteni sana. Tuma na mheshimiwa Koina Francis, nĩ MCA kũrĩa Kiambu. Tuma na mheshimiwa Caroline wa Kaibi, nake nĩ MCA kũrĩa Karumandi. Asante sana. Mũtũcokie ngethi citũ mũno mwacoka mĩena ĩyo. Nĩ wega tũmũririkanie inyuothe atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania, no makong'orania mũndũ ndacinaga kĩondo. Mũtindie thayũ, mũngĩrora ũrĩmwe gũkumia nake Jehova Ngai na mũrathime.